Rĩu rĩ, ona Jesu we mwenyewe nĩ warĩ na hinya ũrĩa mũingĩ. Ndathambirie andũ mwĩrĩ, amathambirie magũrũ. Ũyũ arathambia mwĩrĩ. Ũyũ arathambia mwĩrĩ kwanza araconcentrate na haha, agaconcentrate na haha. Ĩyo nĩ ngoma. Shindwa hiyo pepo. Nĩrega kũigua atĩ etagwo eretwo nginya hena mũtungatĩri iga atĩ nĩ aracaki nyondo cia Holy atumia atĩ sucking. holy sucking. Kai mwathani, nĩkĩo ndaugire atĩrĩrĩ, nĩkĩo mũrĩithi mũrĩithi akena ciothe ciumĩra tondũ reke ngwĩre maũndũ marĩa mekuo tondũ andũ matirĩ maramenya ũhoro wa ma nĩgetha ũhoro wa ma ũmakũre ũkombo-inĩ. Tondũ korwo rĩrĩa marĩmenya ũhoro wa ma nĩ ũrĩmakũra ũkombo-inĩ. Holy gũtirĩ holy sucking. Sucking is sucking. Rĩrĩa mũndũrũme agwa haha rĩ, gũtirĩ atĩ holy. Ah, ndũkaendio. Haha Karanja hatirĩ na ũhoro wa holy. Ah, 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 that is rĩu rĩ maandĩko marauga kwĩrirĩria ũkandĩkĩrwo nĩ watharia. Ĩ ũyũ ũngĩtambĩria tambĩria nginya haha atĩ nĩ pastor na ena kora. Ena kora na no gĩtĩkĩria ahutie haha. Tondũ rĩu ĩyo nĩ ĩmwe ya holy sucking. Ĩngĩ ndĩronire pastor arenja arenja atĩ rĩu Ngai enja andũ atumia private part. Nĩ marenjwo. Marenjerwo kũ? Arĩa kĩgongona-inĩ ũrĩa mũtumia wa mũndũ atĩa akirĩte ũguo no nĩ gũkamwo arakamwo. Arenjwo arũgamĩte. Ũgĩtĩkĩria kanyũi kahakwo nginya ndawa rĩ o hau. Surely mũndũrũme wende pastor ũcio ti Ngai, ũcio ti Ngai ũrĩa njũĩ Ngai wa Atĩ Isiraeli. nĩgetha mũndũrũme waku ndakombane. Ĩ atĩ marenjwo menjwo rĩ atĩ nĩgetha mũthuri waku ndagathiĩ njuĩrĩ icio igatigwo na, na igatigwo na na apostle agatigwo nacio nĩgetha rĩrĩa rĩhoya rĩ aciambararia ũguo mbere ya Ngai kĩhiko nĩ gĩgũtũra. Nao nĩ marenda gũtacũra rĩ rĩ ũgĩkire rutaga caũ rĩ makiraga ki ndonire ta rĩu mũtumia ũmwe nĩ ta mũgũrũki akirĩte ũguo. Enjwo. Rĩu ndakĩrĩ haha hatirĩ kĩndũ agĩte haha itirakĩgwa haha njuĩrĩ. Akirĩte kĩro ndangĩenyenya. No ngĩmũhunjĩria mandĩko maumaga bata kĩoro gĩthiaga maita 200. Na haha horeirie Na gwakinya kũhothwo rĩ, maikaraga nĩ ta mararĩo nĩ ndaa. Cua kĩoro nĩ athire maita 7. No haha arenjwo rĩ, ona angĩenjwo mathaa 3 ndangiuma hau. Aumia akenete ekĩtwo wega. Andũ mamenye gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Andũ mamenye kwĩhoera nĩgetha maũndũ maya marekwo kĩgongona-inĩ rĩ. You know, nĩ wĩ mũrute kũrĩ ta rĩu Karanja mũndũ mũrute kũrĩ ndangĩhĩngĩcĩka, ndangĩhĩngĩcwo nĩ mũndũ. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩ subscribe na ũgĩ share na ũgĩ comment. Tũkwĩraga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnyita nayo na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrũmĩrĩra na gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnyita na njĩra njega. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Kiambu gũkũ gwĩtagwo Ruiru. Kanitha ũyũ ũrona wĩ hau wĩ thutha nĩ wĩtagwo Christ Impact, nĩ wa Bishop Apostle Prophet Peter K na tukire kumucera uguo twahĩtũka ũguo tuiga tũmũgeithie tũgĩthiaga ũguo na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ mbere ya tũmũnyitĩte ũgeni nĩ wega ngũririkanie atĩ no tũrathiĩ na mbere gũkorwo twĩkũmenyithia mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kuma gwa gũkombora ũthiĩ gwaku, tondũ Promito makwĩraga ndũrabatara gũkorwo ũgĩka maũndũ maingĩ mũno, ũrabatara o kũmacerera, wamacerera ũmonie kĩaya gĩaku, wamonia kĩaya gĩaku ũkamera wenda gwakĩrwo nyũmba ĩhana atĩa, mũgata nao BQ magagũbandi 70% nawe kĩnjibandi 30% ũmarĩhage oro kahora oro kahora. Andũ arĩa mwĩ nja ya bũrũri mũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo mũkĩhenio nĩ brothers na aniko na guka na cousin wa cousin. Wathiĩ gwa Promito nĩ megũgwakĩra mũciĩ waku nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩrĩ mega na maica maku mathiĩ na mbere gũkorwo magĩcenjia oro kahora oro kahora. Ĩtĩkĩra kũmahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra 0729 506 506 nĩgetha makorwo magũcokeria kĩũria. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra na imwe cia gũkuonia andũ maũndũ mamwe makorwo makĩgerera, na kwĩna andũ mokaga thĩinĩ wa channel ĩno nĩ tondũ marenda gũkorwo makĩruta ma stress, na nĩkĩo ngwenda kwamũkĩra ũmũthĩ twĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu Ruiru nĩgetha ũnyitane hamwe na ithuĩ wĩigue marĩa tũkũharĩrĩirie. Karibu sana. Ndwakĩhorera oro wega. Tũtũraga tuga nĩ tũgoka gwaku kanitha-inĩ. And this is beautiful. Tũiga tũiga ũmũthĩ nĩ gũgũ surprise tũgũgũ surprise. Ũmũthĩ ingĩtha charity ingĩrĩa mirioni 10. Nĩkĩ? Ũkĩte gũkũ no nĩ wega ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũka Sunday tondũ ndakũria ndũkahunjia. Nĩwonaga ta ingĩmahunjĩria? Rĩu we rũgamĩra raini yaku, tuĩkĩre mũndũ arũgamĩre raini yake. Ĩĩ, mũndũ nĩ arũgamĩre raini yake. Tondũ ta rĩu rĩ, ngũkũhe ũhunjie, ndĩci tũkwaria ũhoro wa Jeremia rĩ, wanjie kwaria cia ndamũrano. Na gũgũkorwo na ciana. We. Hey, gacati nĩ waiga wĩkĩre kega. Gaka nĩ mũthĩ na kang'ori karina ka nĩ mamenyaria na kang'ori korina guo mũthĩ tũkĩmburendi kaburaki na tũndũ tũgakĩmaci na kamũbuto ĩ. Hotererie ngoma nginya irima-inĩ. Amenye ũhithe mathĩna. Ndirĩ na mathĩna tia kũndathĩra mathĩna. Ndũĩ thikũ ici nĩ ũraratha. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ mathĩna Rĩu nĩratuĩkire mũnabii atĩ ciririri ciririri. Rĩu ithuĩ tondũ rĩu tũgĩikaraga oro ũguo rĩ, no nginya tũgagĩikaraga mĩtambo itũ ĩkorwo ĩ connected. Very true. Yes. Geithia mwĩroreri. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ya Ngũgĩ wa Karanja. Nĩ niĩ wanyu Prophet Peter K tũkaga haha kwaria ndeto iria Ngai arenda twarie, tũgatara andũ, tũkamarũnga na tũkamerĩra maũndũ marĩa Mwathani arenda tũmere, tondũ ti Ngai nĩwe ũtwĩkĩraga maũndũ macio twaragia haha, tũtikoragwo twandĩkĩte handũ kana gũtunga. Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia tũkaria, tondũ Roho Mũtheru nĩwe mũtũteithia. Nĩ ngenaga ndakuona ona twekĩra video ũgatwĩrorera, Ngai wa muoyo arokũrathima. Ndũgathiĩ ũre mũtambo, ũthikĩrĩrie na nĩ ũgũtuĩka wa gũtarwo na Ngai agwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you so much, asante sana. Nĩ twakena mũno tondũ wa gũka kanitha. Kanitha gũkũ nĩkuo kanitha gwaku rĩu. Gũkũ nĩkuo kanitha, kanitha ũyũ mũrona hau thutha nĩkuo kanitha gwakwa. One of my branches, ndĩna icio ingĩ cirakũrĩ ci Naikuru. No ĩno nĩyo branch ĩrĩa ndũra ndĩmeraga ũhoro wa gypsum na mĩako ĩyo yothe. Kanitha nĩguo ũyũ. Nĩ niĩ overseer gũkũ. No ma we nĩwe mũrĩithi. Niĩ nĩ mũrĩithi na ndigagĩrĩra nĩ maingĩra mũrango ũrĩa magakĩingĩra gũkũ tondũ no nginya mũrĩithi agatiga nĩ cieka atĩa. Mũrĩithi rĩ. Agakena ciothe ciaimĩra. Ĩtuĩka nĩ irakĩrĩ nĩ iragĩthiĩ igakĩona mathĩna kũu rũgendo-inĩ. No niĩ nĩ make sure mũrĩithi ng'ondu yothe yoka nĩ yatonya na yauma ũrĩa aingĩra tiguo yaima akaumia mũgarũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ ndĩrerire andũ any prophecy that is not based by the word of God ndĩmĩtaraga ĩ divination nĩ ũragũri. Ũguo moka gũkũ nĩ nyambaga ngamahe kiugo kĩa Ngai. Mbere ya ũndũ wothe mambe ndĩmahe there is worship, there is praise, njoke ndĩmahe kiugo kĩa Ngai. Maũndũ motungata macio mangĩ makĩrũmĩrĩra rĩ, mũndũ ũcio akorwo arerekete thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ mũrereku na kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa huhũkanio cirĩũka ũrĩhana o mwako ũrĩa wakĩtwo thĩinĩ wa mũthingi, thĩinĩ wa mũthanga igũrũ, ũguo no ũkamomoka. Ũguo niĩ njĩraga andũ makorwo me the foundation of this church, no nginya mũndũ akorwo e base na kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ndĩrete ahunjia aingĩ mũno, ũguo magagĩkorwo nĩ maraheana kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ngwenda kuona wabici yaku tondũ wabici cia atungatĩri andũ nĩ monete thĩna. Gũtirĩ mattress gũkũ wabici yakwa. Ndingĩtĩkĩra gwĩka mawaganu thĩinĩ wa kĩgongona, nĩ ngũgũtwara obici. Ĩĩ ndirĩ waganu njĩkagĩra kũu tondũ ti gwĩtigĩra andũ. Nĩ ndahinga gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩona, no nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wonaga thĩinĩ wa hitho. Na ndingĩtĩkĩra kũ defile nyũmba ya Ngai. Tondũ haha nĩho hatheru, na nĩho Mwathani arũkaga agacemania na andũ ake. Ndakĩrehe waganu ngĩkombera cirika ũkandĩkĩra wa ngoma. Na nĩkĩ ahunjia arĩa angĩ mahiũkirie kũhiũkia ũguo rĩu megwĩkwo atĩa? Nĩ roho wa ngoma, na he mũndũ ũranjũkĩrĩire mũno. Na ndaigua ndamenya atĩrĩ, ũcio nĩ njĩra orĩte. Ndeto iria ndĩraria haha niĩ ndikoragwo atĩ bangĩte Karanja. Na nĩ Ngai wahingũrire channel nĩgetha, na niĩ ũndũ ũmwe njugaga Karanja, I don't speak about anyone else. Ona testimony iria ngoragwo niĩ heanaga ũhoro wa life experience, tondũ ndĩkĩrĩ mũhunjia, gĩkĩ ti kĩrabu, ĩno nĩ kanitha. Njaragia ũrĩa ngereire, maũndũ marĩa mekuo, ũguo ndikoragwo atĩ ngĩframe kana ngĩtunga kana ngĩethere, basi ndũke warie haha tuone kana ndĩkwaria cicio igĩrĩ wone igĩthira. Tondũ niĩ ndĩraria out of Na we ndwendagia maguta. Niĩ gũtirĩ maguta ngendia ona maĩ. Ona ihato ndingĩgeria. Why should I do that? Ĩ tondũ rĩu gũtuĩka tũgatuĩka mbagi cia atumia ũngĩcirora hena tũnyamũ makoragwo mahetwo. Tũindo nginya tũkacibũ, angĩ he ũngĩ ũrendagia tũmaraithi, he ũngĩ ũrendia tũcindano, harĩ ũngĩ nginya ũrendia nginya ndawa ya nyenje. We maũndũ marĩa Nginya hena kanitha ngĩ ndĩraiguire atumia marenderio panty. Ciĩkuo iretwo holy panties. Atĩ wekĩra panty ĩyo mũthuri waku ndakora. Ciretwo holy. Tondũ cia white. Wenderia mũndũ ya white athiĩ agacimbe. Niĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa mekuahunjia Ngai aringwo nĩ thama tondũ mba atĩ ũcio mũhunjia mba nĩ wĩra agĩte akaga agatebeba tu atĩ agathiĩ kũrĩa kũrĩa thurari irathondekerwo. Thurari akaonda. Mbĩrũ ndikairarĩ mbĩrũ anga ndikairarĩ mbĩrũ anga cigana twendi kĩndũ. Rĩu Na ĩgekĩrwo rogo ya kanitha. Ĩna karogo ga kanitha gabica ka mũhunjia hau. Wekĩra ũguo, Eh. mũthuri waku ndakombana. Ĩĩ. Mũthuri waku ndarĩ handũ agathiĩ ũguo. Eh. Rĩu rĩ, kwa mũgaga kũheanwo kũheanwo kĩndũ nakuo nyũmba-inĩ ya Ngai tũheane thurarĩ, niĩ ndikũmahe thurarĩ. Eh. Aca. Ĩ andũ arĩa maraheo thurarĩ tondũ nĩ maratuona. Rĩu rĩ, Na kwĩna andũ ndĩronire nginya rĩrĩ, nginya handũ ndĩronire nginya kwĩna andũ marathiĩ gũthambio mwĩrĩ nĩ mũtungatĩri. Oh, it is so bad. Rĩu rĩ, Mũtumia agakumuthwo biũ. Ona rĩu rĩu that's immorality of the highest level, tondũ rĩu mũhunjia rĩ aragũkumutha na nĩ mũndũrũme, githĩ ndegũkoma nawe au ũngĩthambia mũtumia we nĩ atĩa? That is nĩ macio, that is that is that is that is niĩ ingiuga nĩ cult, nĩ tohoi wa ngoma, tondũ nĩ Karanja witũ. Rĩu rĩ, ona Jesu we mwenyewe nĩ warĩ na hinya ũrĩa mũingĩ, ndathambirie andũ mwĩrĩ, amathambirie magũrũ. Ũyũ arathambia mwĩrĩ. Ũyũ arathambia mwĩrĩ kwanza araconcentrate na haha na agaconcentrate na haha. Ĩyo nĩ ngoma cindwa hiyo pepo. Nĩrega kũigua atĩ etagwo eretwo nginya hena mũtungatĩri iga atĩ nĩ aracaki nyondo cia Holy atumia atĩ sucking. holy sucking. Kai mwathani, nĩkĩo ndĩoigire atĩrĩrĩ, nĩkĩo mũrĩithi akena ciothe ciumĩra, tondũ reke ngwĩre maũndũ marĩa mekuo, tondũ andũ matirĩ maramenya ũhoro wa ma, nĩgetha ũhoro wa ma ũmakũre ũkombo-inĩ. Tondũ korwo rĩrĩa marĩmenya ũhoro wa ma nĩ ũrĩmakũra ũkombo-inĩ. Gũtirĩ holy sucking. Sucking is sucking. Rĩrĩa mũndũrũme agwa haha rĩ, gũtirĩ atĩ holy, ndũkaendio haha Karanja atirĩ na ũhoro wa holy. That is rĩu rĩ, maandĩko marauga kwĩrirĩria ũkandĩkĩrwo nĩ watharia. Ũyũ ũngĩtambĩria tambĩria nginya haha atĩ nĩ pastor ena kora, ena kora na no gĩtĩkĩria hutia haha. That is immorality. Nĩ maũrimũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩona magĩkwo, ona wĩ ta mũtungatĩri ũkona ai this is so bad? Ta rĩu holy sucking, Karanja rĩ, it provoke the Holy Spirit, nĩ ĩra provoke roho wa Ngai, tondũ rĩu rĩ gũtirĩ kũrĩ gĩcakwo, ndũrĩcakwo atĩ ũhumbĩrĩte no rĩ thathaũra. Ta rĩu rĩ no rĩohorania, tondũ nĩ maũndũ magĩkoragwo me moe. Rĩu marĩ surely that is acio nĩ maratũma nginya kĩgongona gĩkorwo kwĩna mbara, tondũ rĩu ĩyo nĩ ĩmwe ya holy sucking. Ĩngĩ ndĩronire pastor arenja arenja atĩ rĩu Ngai enja andũ atumia private part. Nĩ marenjwo. Marenjerwo kũ? Arĩa kĩgongona-inĩ ũrĩa mũtumia wa mũndũ atĩa akirĩte ũguo no nĩ gũkamwo arakamwo. Arenjwo arũgamĩ. Ũgĩtĩkĩria kanyũi kahakwo nginya ndawa rĩ o hau. Surely mũndũrũme wende pastor ũcio ti Ngai, ũcio ti Ngai ũrĩa njũĩ, Ngai wa Atĩ Isiraeli. nĩgetha mũndũrũme waku ndakombane. Ĩ, atĩ marenjwo menjwo rĩ, atĩ nĩgetha mũthuri waku ndagathiĩ, njuĩrĩ icio igatigwo na igatigwo na apostle agatigwo nacio, nĩgetha rĩrĩa rĩhoya rĩ aciambararia ũguo mbere ya Ngai, kĩhiko nĩ gĩgũtũra. That is divination, ũcio nĩ ũragũri. That is in order, ti wega. Maũndũ marĩa mekũrĩke ngwĩre Karanja, let me tell you, let me tell you, let me tell you, and I tell you for free, mawaganu marĩa me kĩgongona-inĩ, reke ngwĩre, Ngai nĩ mũrakaru, Ngai nĩ mũrakaru mũno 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 mũno. Rĩu ona ũhoro ũcio wa icio nginya kwĩ kanitha ũngĩ ndĩronire ningĩ atĩ mare atĩ ibada yarĩka ũguo gwathia ihũrĩte arũme. Reke ngwĩre, thio mĩtandao-inĩ ũkũmĩona, ibada yakinya gatagatĩ ũgũkĩra atĩ now it's time to kiss, you kiss the woman behind, next to you. Rĩu kaĩ mũnyunjucu ũrĩa ũrahũranwo kĩgongona-inĩ, arũme ona matirathiĩ atĩ maigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ holy kiss. Holy kiss ndarathi kĩndũ ndagĩka ithaa ndĩragĩkarwo ndĩrona ndagĩka karathi ndagĩka 3 atĩ mũndũ aregeire o haha, aregeire o haha. Rĩu kanitha ũcio kĩihũrĩte arũme atĩa? Rĩu ngona atĩ immorality thiĩte atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩ thahu nĩ gĩatwarwo harĩa hatheru hatheru, mũkamenya gũcoka kwa mwathani kwĩ haku. Twĩ hakuhĩ. Gũtirĩ haraihu mũno, Karanja. Mĩtugo ĩrĩa ĩrekĩrwo kĩgongona-inĩ atĩ atĩ apostle nĩ egũtonya na hau atonye na mũirĩtu wa praise and worship, eh? Nĩ matonya obici nĩ matamũrana. It is Ngai nĩ mũrakaru. Harĩa hatheru harĩa twagire kũrehe mathĩna maitũ tũiguĩrwo thari, nĩho tũrathiĩ tũgekĩra mawaganu. It is so bad, it is so bad, it is so bad, na Ngai nĩ mũrakaru, Karanja. Mawaganu nĩ maingĩ mũno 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 mũno. Na nacio ng'ondu rĩ matikĩgĩa na Ngai, Ngai amaiguĩrĩre tha. Nĩkĩo nderia andũ ũhoro wa mahoya. Harĩa mũndũ anjĩra atĩ kĩrĩa ndakwendeire, Prophet Peter, ũkoretwo ũkĩra andũ ũhoro wa kwĩhoera, na ĩkorwo ndũĩ kũhoya rĩ, roho mũtheru nĩwe ũteithagia mũndũ kũhoya, Karanja, tondũ arutwo merirwo maikare makĩhoya matikagwe magerio-inĩ. Rĩrĩa mũndũ wa na thĩinĩ atuĩka strong, mũndũ wa na nja kũmũhota nĩ raithi mũno. No ngĩona mũndũ nĩ anjia kuga tũmagerio tũu twa raithi raithi ũguo, mũndũ ũcio, the inner person ti strong, na mũndũ wa na thĩinĩ abindagwo na kĩ? Na mahoya and reading the word of God. Na ndũgathiĩ kũrĩa andũ Biblia ndũĩ nĩ nene, kũrĩ andũ marora Biblia mũno ũrĩa igana ta ici nene, arora ũrĩa igana, akauga nĩ ngarĩkia no ndikwenda. Rĩu rĩ, ambĩrĩria Genesis. Wĩkĩre Bible study we mwenyewe. I believe kũrĩa Genesis ũthome ũhoro wa creation, ũrĩa Ngai ombire, ũthome kaho, gũtirĩ mũndũ ũrakũria. Read two chapters, thoma kahora, ũthome no reverse, no ũcokere nginya maita matatũ. Chapter ĩmwe ya first Genesis, ũthome ũcokere, ũcokere, then you underline. Harĩa wakinya ũcokere. Ũthiĩ wauma ibuku rĩa Genesis, ũthiĩ ũguo thama, ũthiĩ kahora, uge atĩrĩ, mweri wa January wothe ndĩreka Genesis. Mweri wa February wothe ndĩreka thama. Exodus ukahora uriverse no reverse nigetha ĩingĩre thĩinĩ waku. You see, ũthiĩ kahora uge mwaka ũyũ wothe ndĩrenda gwĩka Bible study, menye ũhoro wa thama. Mweri o mweri wĩke mabuku macio. Biblia ndĩkoragwo na mabuku maingĩ, nĩ kĩndũ bote kĩndũ ũguo ũthiĩ o kahora, gũtirĩ mũndũ gũkũria na ndũratengerio nĩ mũndũ, nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩingĩre thĩinĩ waku, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, nĩ gĩgũgũcenjia. No ũrakora andũ aingĩ arĩa maratuĩka brainwash tondũ matiũĩ maandĩko. Rĩu aretherwo kaũndũ gwakerwo atĩ thoma nĩ maandĩko maugĩte handũ hana. Na ndũbatiĩ kũgiria the anointed man, you should not touch the anointed. Acio matarenda gũtacwo nĩo marataci aya. Oh, waga kũmũtachi we agagũtachi. Nĩo maramataci. Ta rĩu ũcio ũronga gũkũ ũrĩ caki akiuka uma kũrĩa gũtheru oke gũkũ gwa gũkiza ndarĩ. Tuwe wataci. Ĩ, nao nĩ marenda gũtacwo tondũ rĩ ũgĩkire rutaga gacau rĩ. Makiraga ki. Ndonire ta rĩu mũtumia ũmwe nĩ ta mũgũrũki. Akirĩte ũguo. Enjwo. Rĩu ndakĩrĩ haha hatirĩ kĩndũ agĩte haha itirakĩgwa haha njuĩrĩ. Akirĩte kĩro ndangĩenyenya. No ngĩmũhunjĩria maandĩko maumaga bata kĩoro gĩthiaga maita 200. Na haha horeire Na gwakinya kũhothwo rĩ, maikaraga nĩ ta mararĩo nĩ ndaa. Cua kĩoro nĩ athire maita 7. No haha arenjwo rĩ, ona angĩenjwo mathaa 3 ndangiuma hau. Aumia akenete ekĩtwo wega. Andũ mamenye gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, andũ mamenye kwĩhoera nĩgetha maũndũ maya marekwo kĩgongona-inĩ rĩ. You know, wĩ mũrute kũrĩ, ta rĩu Karanja mũndũ mũrute kũrĩ, ndangĩhĩngĩcĩka, ndangĩhĩngĩcwo nĩ mũndũ. Yes. Yani. He, andũ nĩ monirio rũkũngũ mũno. Andũ nĩ monirio rũkũngũ mũno. Niĩ maũndũ marĩa njaragia haha Karanja reke ngwĩre. Ta rĩu he mũtumia ndikũmũgweta rĩtwa rĩake tondũ niĩ ndirakweta marĩtwa mahunjia. No nĩ ndarakarire mũno. Mũtumia ũcio nĩ mũũru na nĩ mwaganu. Nĩ atĩekire ningĩ? Nĩ mwaganu. Niĩ nĩ mũndũ wandwarire kũu. Tondũ nĩgetha maũndũ maya ma ũnabii ndĩkĩmamenye, ndĩkaite to ũkĩingĩra kwa nabii ũgakĩmenya ũrĩa gũgĩthiaga. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ndwambĩtie ministry kana? Ndiambĩtie ministry, no na harĩa mũndũ ethaga Ngai ũguo ũmenye raini nĩ atĩa. Rĩu twathiĩ rĩ, nĩ kwa ũnabii na nĩ gũkũ kwa itambaya. He ũcio nake reke ngwĩre mũtumia nake nĩ mũritũ ĩ. Nĩ mũritũ kwa raini cia ũnabii, maũigua makanitha ma ũnabii Ngai amarore, ona gaka gakwa nĩ ka ũnabii. Na niĩ ona ngĩtungata gũkũ Karanja, ndihingaga kanitha. Na ndirĩ mũndũ nyonaga gũkũ atĩ hingĩte mĩrango. Aca, na ndĩrakwĩrire rĩrĩa ndĩrarĩ the other day. Ngĩtungata gũkũ tondũ nĩ ndungataga rĩngĩ mũndũ wĩrĩ wamũhe appointment. Ndihingaga mĩrango atumia angĩ matungata. Na no nginya njĩte anake ndwamona hau. Ndingĩtĩkĩra gũtungata hatarĩ andũ. Nĩgetha warehe ngoma wambe ũtandĩkwo. Ndũgerie kuga mbu haha tũkũhũre. Tũgũtandĩka na anake a kanitha. Ta geria ũka kũngũithia. Atĩ ũke anga nĩ wataũrĩrwo nguo. Tiga. Na wabici ĩyo nditwaraga atumia. Niĩ ĩyo na ingĩkuona kũu no njiguaga ũru mũno. Ndiendaga mũndũ kũu. Okorwo ndĩrenda gũtungata hau mbere ona hau mbere na itĩ. Tũikare hau na ndũkanguhĩrĩrie to gũgũkuhĩrĩria ũikare ta harĩa. Nĩgetha wanyitwo nĩ kĩbaba kĩu kĩmũgũithagia rĩ. Woywo nĩ angĩ. Nĩ ũkuona ũrĩa anake megũkuoya na igũrũ. Na ti kĩama gĩa KANU, ũkuoywo nĩ anake magũtandĩke. So rĩu rĩ, ngĩthiĩ gwetha Ngai, mũtumia ũyũ rĩ nĩ mũtungu. Na nĩ ndethaga kĩo njũre na Holy Spirit nĩgetha njaragie na thiomi. Thiomi mũno ikaraga ikaihũria, ndaikarire mĩaka 3. Kũu niĩ ndaihũririo na ihenya. He, icio nĩ cia gũkobia ũrakobirie ũrĩa kahari arera gũtiga ngoma icio ĩna cio. Ũkanjĩra atĩ ciririri ciririri na nĩ cia gũkobia we. Rĩu rĩ, mũtumia ngĩigua nĩ aihũranagia na iheo cia Roho Mũtheru, ngĩthiĩ o gwake. Kũu kũrabĩrĩrĩkwo mũno mũno gwabĩrĩrĩkwo. No rĩu rĩ, arũme nĩ kũmaikarĩra aramaikarĩra. Akamaikarĩra atĩa? Ya gũikarĩra ũguo njikarĩire gĩtĩ ũguo. Ĩĩ, rĩu agakwĩra sema asanti, sema asanti, sema asanti. No nĩ mũritũ. Asante riri. Ĩĩ, ũguo ũkauga atĩ asanti Yesu, asanti Yesu. No agũikarĩire ũguo na ndarĩ kamwana kanini agakwĩra sema asanti Yesu rĩu agakũhihinya. Agakũhihinya haha na sema asanti Yesu, sema rĩu rĩ, wanoga rĩu namenya mũgongo nĩ mũritũ. Nĩ kĩritũ gĩtumia kĩu. Nĩkĩo onokorwo nĩ kũiyũrĩrĩra Roho Mũtheru. Ngai ũyũ akĩrĩa kĩndũ kĩrĩ igana rĩa kĩndũ ma. Ĩndĩ ũikarĩte atĩ nĩgetha ũikarĩrwo? Ũturĩtie maru ũguo. Ta ng'ombe ũguo? Ĩ, ta ng'ombe rĩu agũikarĩra haha mũgongo. Na nĩ aratungata, rĩrĩa arera andũ, rĩrĩa aratungata andũ kũrĩa kamera, ndĩrerwo, nderwo ngwĩre, nderwo ngĩrigwo nĩ Wangũ wa Makĩriũ kana nĩ mũndũ wa Moyo kana nĩ mũtumia wa nakũ. Niĩ rĩ iria ndingĩakĩũrio tondũ ngira nĩhĩngĩkire tondũ tega araikarĩra handũ nĩkĩ mũtumia ũyũ na nĩ mũritũ, reke ngwĩre Karanja, nĩ mũritũ. Rĩu kĩharo okorwo nĩ kũria arutwo merirwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ kamwari ka igĩrĩ ũngĩthoma, maikarire makĩhoyaga in the upper room metereire Roho mũthe Mũtheru. No ti gũikarĩrwo. Hĩ, ngĩona ĩno mama ndirĩ ndambĩra atĩrĩ, rĩu ndakĩnjikarĩire ũguo, ngamwĩra nĩ nogire. Akanjĩra endelea kusema, endelea kusema asante. Ati asante Yesu. Eh, asante Yesu. Ũrathiĩ wĩra wĩta asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ndiye kinya andũ ndiaugire rĩngĩ. Ah, mũtumia ũyũ nĩ mũritũ, ndagĩka irathiĩ thate agũikarĩire. Rĩu rĩrĩa tondũ ronire ndarakara rĩ, rĩu nĩ arathiĩ akagarũrania ũyũ gwacenjania. Rĩu niĩ ngĩikara mũndũ arĩkia ngĩmwĩra, akĩnjĩra nĩ waihũrio, ngĩmwĩra ĩhĩ, ndinaihũrio niĩ. Kacaidi ya kũihũria yarĩ kĩ? Ĩ, ũngĩaria na thiomi ũguo ũrakwĩra asante Yesu nĩgetha ũke ũthiomete rũthiomi rũu nĩ rũkũharũrũka. Na nĩ kũrĩ Agũikarĩire. Ĩ, na nĩ kũrĩ marathioma ndikana nĩ gũkĩmwĩtĩkia. No niĩ rĩu meciria makwa nĩ mambire mehera. Roho Mũtheru ndangĩũka tondũ nĩ nyambire ndahĩngĩ. Rĩu rĩ sign ici cia kũihũrio icio irahĩngĩca. Na niĩ nĩ nogire haha ũguo, kena kiro 100 rĩ kĩndũ. Ona korwo to mũtumia ũngĩigĩrwo haha kĩndũ haha rĩ. Na mĩgongo ya arũme ti strong. Arũme matirĩ mĩgongo strong. Atumia nĩo mombĩtwo me na mĩgongo strong. Ai. Ria akĩnjĩra atĩ mbona umekasirika na kibaa kilikuwa karibu. Ngĩmwĩra hatirĩ, niĩ ndiraihũrio na Roho Mũtheru hatiuma. Akĩnjĩra mũthenya waku wakinya Ĩ, nĩ ũgoka. Ũkage gũkũ maita maingĩ. Rĩu rĩ, Karanja, ngwendaga kuga maũndũ marĩa mekwo makanitha-inĩ, nyũmba ici Andũ marekĩrwo sarakasi. A lot of sarakasi, sarakasi, sarakasi na matisho. Kwĩna matisho maingĩ mũno. Woka ndauma ũhoro wa magongona ndahutirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, harĩ mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, nginya ũhoro wa igongona, atĩ nginya kũihũrio na Roho Mũtheru nĩ igongona, kũihũrio na kĩheo gĩa kũhunjia nĩ igongona. Ĩ mũndũ ũtakĩrĩ egwĩka atĩa? Ndekũmĩrwo. Kaĩ Ngai ahũthagĩra andũ arĩa matarĩ o arĩa mena mbia mangĩhota kũruta magongona? Rĩu rĩ, nĩ ũgwĩbanga tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ta rĩu mũhunjia ũmwe ndikana nĩ wa Amerika kana nĩ wa ndakũ, anjĩrire atĩ maũndũ marĩa ndoka kwaria kwa Ngũgĩ wa Karanja atĩ matiramũkenia. Ndigũgũkenia mũthee wĩ ũmwe. Ndĩra niĩ njũkĩte ndeithie ngoro cia andũ aingĩ, na andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte makamenya ũma. Ũguo niĩ ndirĩ haha atĩ njarie ũhoro wa mũndũ ũmwe, Karanja. I'm here to help souls. Na korwo ndiuga ũndũ ũmwe matingiuga njoke, mangĩakuire Karanja mũndũ ũcio ndakanoke hau hĩndĩ ĩngĩ. But because I'm helping people. We realize yourself. Just wĩmenye. Wĩmenye, Karanja. And because out of what I've passed through, nĩ ona hunjia kũrĩ maingĩte inbox mbere matiandaũkĩtwo. No ndĩramera atĩ out of what I have gone through, no njĩre mũndũ atĩrĩ, wagera hana nĩ ũkũrũmwo. Wekona nĩ ũkuona ũru. I can help na nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ na makamenya. Ona no nguo nĩ inbox yakwa nguo nĩ andũ arĩa maugĩte, "Ui, prophet, Ngai arogũtũria." Nĩ tũhingũrĩte maitho na tũkamenya ũma. You see? Na ũgakora mũndũ individual, because of selfishness, gũkorwo mũndũ e gluttony. Mũndũ mũkoroku we mwenyewe arenda eteithie we mwenyewe. Atĩ ĩĩ ndwagĩrĩire kũruta ũira, atĩ anga nĩ gũcokia atĩ mawĩra anga na kũrĩa atĩ maũndũ marĩa atĩ maũndũ aranjĩra atĩ Jeremia anga 29 ndũkaririkanage maũndũ marĩa ma tene. Maũndũ macio ma tene ndagĩrĩire nĩ mateithĩtie mũndũ. Ona kĩũria nĩ atĩ kaĩ Bibilia yandĩkĩtwo maũndũ mothe ma tene makĩ? Ningĩ reke ngwĩre Karanja, twĩna Old Testament and New Testament. Na Jesu nginya auga atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe Daudi rĩ, e ngoroba igũrũ andũ mathiĩ mbara-inĩ rĩ, atĩ e kũrĩa igũrũ rĩ, atĩ akĩona mũtumia wa Uria, akĩmũcũthĩria, agĩkomba nake. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, Daudi akĩũraga ngiri cigana ũna, so you have to compare tondũ nĩ maandĩko. Tũtiragwo atĩ maũndũ mothe mega. Ah, ah. Biblia yugaga maũndũ moru na maũndũ mega. Ĩkaheana mũthamaki mũna atĩ mũthamaki mũna rĩ akĩhoithia andũ mĩhianano, Ngai akĩrakara akĩmoraga. Hĩndĩ ĩmwe mũthamaki mũna rĩ akĩrehithia ũndũ mũna thĩinĩ wa Isiraeli, gũkĩgĩa kĩrathimo. Tũtingĩaria maũndũ aingĩ ũcio twarĩte maũndũ mothe moru. Tunaongea mbaya na tunaongea mzuri, ndio mtu ajue part A na part B, tondũ kwa Ngai ti we kwa Ngai ti Kawangware, kwa Ngai nĩ ti Karanja Kana mũcibũi. Kana mũciboi kana metumi. Kwa Ngai rĩ No nginya ũngĩagweta gwa kahari kĩrurĩi. Kwao nĩ kĩrurĩ. Ĩri. Kĩrurĩ, you see. Reke twĩre andũ ũhoro wa makaranja. Kwa Ngai ona wahonoka ũguo rĩ, ta rĩu he gabica ndĩrapostĩte thĩinĩ wa nyamũ yakwa ndĩ mĩaka ĩrĩa na kũrĩa ya gũcũrwo nĩ indi hĩnjĩte igĩrĩrĩkĩire hana mũndũ ũrenda gũgakua rũciũ. Na rĩu ndirapost ũguo nĩgetha atĩ ndĩrenda kũmonia atĩrĩ ũrĩa harĩa Ngai arutaga mũndũ. You see, in this life no nginya ũkorwo na negative part and the good part, nĩgetha rĩrĩ ĩkorwo ĩ testimony. Mũtũrĩre ũkorwo wĩ balanced. That is what we call a testimony. Aha. Atĩ Karanja ona ye visa ndonete ũndũ hĩndĩ ĩyo ndwarĩ na gatũngi gaka wĩna kwarĩ mũceke o ũguo. Rĩu Ngai athiĩte agĩkwararamagiria mĩaka, ũrĩa page yaku ĩrathiĩ ĩgĩkũraga, nake noguo arathiĩ akĩongagĩrĩra kiro na ikai rĩgagĩkorwo rĩkĩrĩ oho. Mwathani arogocwo. No tũngĩona atĩ Karanja no kũhinyĩka arahinyĩka, tũkuona mũndũ ndarakũra. Ona kana ũngĩciara ũmũthĩ Karanja ĩndũ arĩ na birthday ya kana gaku, ta imagine kana kau mĩaka ĩngĩ 5 gakorwo atĩ no gakũnyitwo, tũkuona nĩ kogũ. Ĩ, mũndũ nĩ akũre. Nĩ akũre. You grow from one level to another. Aume gũkuruma, rĩu ambie kũrĩa mahĩndĩ, athiĩ akũrĩte, even in the spiritual lineage. Wanyita? Na rĩu kĩrakora makanitha maingĩ rĩ, there is a lot of problem, tondũ andũ aya nĩ maregire gũkũra, marenda o iria. Mũtungati nowe ũhoyaga kũu. Mũtungati nowe ũhoyaga, no ũhunjagia, na nĩ kũrĩ ahunjia ndĩrenda kwarĩria ũhoro wao. Yeah? Ahunjia. Atĩ kĩ? Ahunjia. Tiga kũnyita kĩgongona tarĩ gwaku nyũmba kũrĩa wathanaga. Nũ ũyũ? Rera ciana igakũnyitĩra matukũ ma ũru. Lea watoto, rera. Ta rĩu gũkũ gwakwa ndĩna makĩria gũkũ, tiga rĩu makanitha macio mangĩ, ndiagĩte ahunjia au. Ana. Ana na injilisti maigana ũna. Ndiagĩte injilisti ta atano ngamarera. No nĩ kũrĩ kanitha mũna, na nĩ ngwenda kwaria makanitha maigana ũna, pastor nĩwe wa praise and worship, nĩwe wa gũtongoria ibada, nĩwe ũkuoya mũhothi, nĩwe ũkũhũra ngita, nĩwe wĩ kĩnanda-inĩ ekĩrĩte microphone gũkũ. You are glutton, wĩ Na nĩwe mũkoroku. ũgũtara mbia. Mbeca gũtirĩ tũrecara kanitha ĩyo, nĩwe ũgũtara nginya mbeca. Ndũkarekererie kĩho kĩngĩ gĩkũre ĩrĩrĩa ũgakua. Na Rera rĩrĩa andũ. gathira. Eh? Ĩ. Ta rĩu niĩ nderaga ladies na ngarera arũme na ngarera ngarera mũhĩrĩga wa Sara na Ibrahimu, othe makũre. Ona rĩrĩa woka nĩ ũkona maringa injiri mũno gũkũ, atumia makaringa injiri, magacaba injiri, makarathimwo, tondũ ndakũria gĩtama nĩ gĩekire atĩa? Nĩ gĩatũkire. Rĩu atĩ ũgakora mũndũ ũyũ nĩ ndarenda kanitha, ndarenda kĩgongona kĩhutio nĩ mũndũ, no e maũndũ mothe. Ona Jesu ndakĩna arutwo 12, ndũgĩa na 12. Ĩ, magũkĩmũteithia wĩra. Ĩ, nake Musa arĩ na athuri 70. Ũgĩthoma ibuku rĩa Thama, akĩrwo nĩ Jethro, cagũra athuri 70 mũteithanie wĩra. Tiga kũhamĩria wĩra wa Ngai, nĩ gũkũraga. Ĩ, nĩ gũgĩkũraga. Ahunjia ngĩonete maigana na marongererwo maĩ thibitarĩ. Yani akongererwo ũguo pressure, tondũ ahũmire wĩra tarĩ gwake. Ũgũkua. Naguo wĩra ũkĩmũrũnda. Naguo wĩra ũkĩ nĩ Jethro arĩ father in law wa Musa. Eh? Na Musa nĩguo arĩ Musa arĩ acio akũhatĩria, akĩrwo atĩ ũka Isiraeli nĩ ĩgũkũraga. Eh, ĩni. Cagũra gatagatĩ Levites. Ũcagũre athuri, o mũhĩrĩga o mũhĩrĩga ũcagũrwo mũthuri gatagatĩ ga Isiraeli, 70 men, mũteithanie wĩra, tia kũhũma wĩra. Rĩu ũkora na nĩ haha Karanja akinya marebere ndi hakwa batarĩ ndiraria na gũkũ thĩ, gũkũ matirĩ thĩna. Rĩu makorwo macũnĩtwo nĩ indi, no rĩu gwakinya haha ũguo ena bodyguard ndĩrakũria ici ci aya maihũrĩtio ũguo, mathiaga magĩthecaga andũ na cindano acio. Rĩu nĩ makora na kaũndũ kau, ndarenda, ndangĩenda kuona mũndũ ũngĩ akĩnyita microphone nginya ona ta gũkũ noguo gĩkorwo. No ndiendaga, rĩmwe nĩ nyendaga ngacenjania system. Microphone yake ndĩhutagio, ũngĩmĩhutia ũngĩona mwaki, ĩumaga mwaki. Atĩ microphone ĩyo ndĩhutagio, nĩ ya apostle. Gakirathi gake, tũindo twake tuothe, tũindo twake tuothe ndangĩenda kahutio nĩ mũndũ ũngĩ. Ndangĩenda microphone. Ona aya maratua kũhunjia, tondũ kũrĩ marakĩnjĩrire, to mũranjĩrire atĩ ndaigua kuma kanitha mũna njũke gwaku. Ndambĩra, ĩ, ndũgoke gwakwa, aria na apostle waku. Atĩ Enda athimagĩrwo, atĩ thauti ĩgathimwo, thauti ĩgathimwo nginya president worship kũrĩ mathimagĩrwo, aga ena mũgambo mwega, nĩ mũrathime nĩ Ngai. And we cannot be gifted iheo ihanaine, amwe magĩtua injilisti, arĩa angĩ arimũ, arĩa angĩ arutani a kiugo kĩa Ngai, arĩa angĩ atarani. You see, rĩu atĩ atua kwambatia mũgambo ma Hena mũndũ ũhetwo wĩra wa kũreducaga volume. Metagwo instrument technician. Nĩ ũkũra mĩmero nĩ maitho maragia. Wone eko ũkamĩorerwo. We nawe no kũina ũraina, ũraina ũirĩte. We no kũina ũraina cia breakthrough ĩharũrũkire ũgathimĩrwo. Nwanyita? Ngai ndarenda ũguo. Kĩgongona nĩ kĩa Ngai, ithuĩ tũrĩ watchman, tũrĩ arangĩri. Nwanyita, Karanja? Na rĩu gwakorwo hena gategũrĩ ka harĩa atumia, harĩa atumia makontrolaga, he cabinet controlaga kanitha, na ngĩo kanitha Ngai ataracera hinya ũrĩa waceraga andũ. Kansa nĩkĩo ĩkuo nyingĩ mũno, tondũ twatuire kanitha nĩ wa mũndũ mũna. Harĩa atumia maikara haha mbere, maikagĩria gacuka ũguo na mũkanyo ũguo ũkoragwo igũrũ ũguo, na me njuĩrĩ cia goro mũno, eh? Makorwo marĩ atumia kĩndũ makorwo cabinet ka atumia ta anana ũguo, atano, na nĩo marahinga ng'ondu ĩrĩa ĩna harĩa ĩna thĩna kanitha-inĩ. Wa igua irĩro iria irarĩrwo, Karanja, matirĩ atĩ nĩ breakthrough, atĩ Roho Mũtheru ndĩaharũrũkire, tondũ matingĩkuhĩrĩria mũndungata ĩyo. Ndungata ndĩkuagĩrĩrio na ndangĩmuona ma. He andũ maranjĩria maranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ I've been a member of a certain church, ndikũmĩgweta, na aranjĩria ena mĩaka ĩyo ndarĩ ageithia ndungata yao, ndageithagio. Na nĩwe rĩa taithi. Taithi akandĩte. Ah, nginya nda ĩcokanĩirio na suspender haha nĩ ũrĩa ĩramũtindĩka. Oh. Maandĩko marauga ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa mekwĩnyihia ta ciana. Arĩa mekwĩnyihia ta cia Ta ciana. Rĩu aya ndungatũ ndakĩenda gĩtũgĩririo mũno. Na rĩu aya me haha rĩ, atumia makoragwo haha rĩ, nona haha ũguo ndũrore ndũĩ gwa gathoreki gũtirĩ ũguo, no ici citũ ta ĩno yakwa rĩ, ona gũkũ nĩ kũrĩ, no ndĩ ndona tara roho mũru ndĩmwĩra, "Touch, anguka chini." Ndakemea roho wa kũmera atĩ, "Toka, pepo ya kuchukia washirika wana Kwĩna kitu." acirika angĩ arĩa mathecaga arĩa angĩ. Haha aya maikaraga haha mbere na itĩ ciao ona makinyaga marĩa acerere no Na itingĩikarĩrwo. Kĩandĩkagwo "reserved". Wanga na ngũume na kũrĩa na rũkũngũ rwaku ũke ũikarĩre haha ũkuona mwaki ũtarĩ wonda woyagwo ta hingo ya mbara ya Mau Mau ya Kenyatta. Rĩu aya nĩo makontrolaga mũhunjia, nĩo mamwĩraga, "Ĩ mũndũ mũratigana nake mũhunjia ũcio ndagacoke kũhunjia hau, ũrĩa nĩ aratema andũ, ndagacoke kũrũgama hau kĩgongona-inĩ, ndiratũkenia." Na rĩngĩ weta mũhunjia nĩo moigaga kana ahunjie wega kana ndahunjie wega. Acio nĩo megũkũrikomendi acio, no mauge ndũganacoke kanitha ĩyo. Acio waigua kwaingĩrwo na hau fest nĩ ka office na hau mauga ũkamwĩta hĩndĩ ĩngĩ, tondũ nĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo comment after every ibada, nĩ kũrĩ comment. Gakĩrwo andũ nĩ maheane mawoni mao, akerwo rĩu recommendations, akerwo, "Ah, ũcio kũringana na ũcio rĩ, ah, hapana, ti mwega ũcio, rena rĩratukania." Rĩu aya na nĩo maragirĩrĩria aya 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 nĩo magiragĩrĩria kanitha, even ng'ondu ĩrĩa ĩna kũrĩa, tondũ rĩngĩ mena mathĩna. Arĩa maikara na kũrĩa thutha na harĩa thutha tikara andũ mena Na matirahota gũkinyĩra ndungata ĩno makĩmĩire. Okaga haha kĩgongona-inĩ mbere akĩhotha. Na nĩ ararorwo nĩo, nĩ maramũrora ũrĩa arabehave. Nĩ mararora mang'ori. No ũkwĩrire ũthekie mũtungatĩri. Nĩ mang'oring'ori marĩa ũkũhotha, tondũ nĩ magaragaraga hau rĩ, ĩragwo ũka we ihengere ciaku icunguruma nĩwanjita. Na ũgĩtua kũheana mathĩna maku kwĩ mũtungatĩri. Ĩragwo, "Tiga tiga reke pastor anyue soda, thiĩ mana ingatwo." Gũkũ gwakwa ndingĩtĩkĩra ũguo. Nyendaga Ngai ana time na acio ng'ondu icio, tondũ acio nĩ magatũma Ngai akũhe muoyo, na nĩ ũhũthũ mũno ngamĩra ĩgeka atĩa? Ĩkaingĩra irima-inĩ rĩa cindano. Ĩgĩtonga. Gĩkorwo gĩ kuzimu. Yara Ngai ndĩ twenda gũtongaga ta rĩu nĩ ũrenda ngari. Nĩ wanjĩrire ũrenda ngari, ũrenda RAV4. Ĩrauma mirioni 4, Ngai nĩ egũkũhe. Ndĩngĩthiĩ haraihu, acha acha, ndũngĩakĩra thĩinĩ ũguo. Ngai ũrĩa hoyaga ma, tondũ nĩ ndĩ mahoya-inĩ, nĩ ngũgwĩtĩria ngari. Manjĩtĩria nĩ ma. egwathana Mwathani. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia maandĩko moigaga atĩrĩ, "In the mountain of the Lord it shall be provided." Thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa Jehova nĩ kũrĩheanwo. Kĩrĩma kĩu mũndũ etirwo Ibrahimu, ng'ondu yoimire harĩa na ngonda yumĩte na manyeki ũguo akĩroraga thĩnja Isaka. Ngai nĩ egũkũhe. Ngai arakĩona wĩhokeku. You have really served God. Ndũngĩtungata Ngai akũneane, ndũngĩtunga ona gacati gaka rĩ, ndatungata Ngai rĩ, igĩ gatigũkĩonekana. Ĩĩ, nĩ gĩkuonekana. Kahari no nĩ egũkeriragĩria. No gaka ndikane No gwĩkinya. igakanio. Ĩ ndingĩmũkania, no mbei yayo nĩyo atangĩka atĩ mbei ikĩrwo nĩ ma apostle ici, nĩgetha rĩrĩ wĩra Ngai ũkorwo wĩ mwega no Nĩgetha Ngai onekane. Rĩu ona nĩ no rĩu tũngĩona na nĩ gũkũhe ciringi 50 tũcemanĩtie nayo ũguo. Aca. Ĩndo kuga tu ndika ndĩna ici ndingĩkũigana, you see, tondũ twage tũ represent ũthamaki wa Ngai. We don't wear like this, tũgathagĩria ũthamaki wa Ngai. No rĩu rĩ, ngwendaga kwaria ũhoro wa rĩu maũndũ macio marahappen kĩgongona-inĩ na rĩu ng'ondu ĩrĩa rĩ mũhunjia ũranjĩndorera ma tiga kagondu karĩa, reke kaingĩre karĩa karacana rĩ, kĩrora kwĩna mathĩna hau nja makua nĩ cancer. Ndungata ya Ngai ũrakua ta gĩtondo, ũgakua nĩ cancer surely, no nĩtungatĩte Ngai na mũrimũ wa cukari na kĩbaba. Niĩ ndirĩ andũ arandura, tondũ nao ng'ondu ĩyo nĩ mathiaga makarĩra. Hĩndĩ ĩmwe Karanja rĩ kanitha arĩa andũ makamenya Prophet Peter, andũ nĩ makamwenda tu na mamũhere atũre mĩaka mĩingĩ. Niĩ mũndũ akĩndora ũguo na ndora mandora nĩ manjĩraga he ruku na ona ndikandĩ ũthia nyamũ ciakwa, ndikandĩ ũciũroragĩra. Ũgaciũroragĩra tondũ andũ nĩ hau nĩho menyagĩra mũndũ kana nĩ wa caitani. Hau nĩ ũkũmenya tũmaũndũ tũingĩ mũno. Andũ mandora ũguo na maitho ma mwĩrĩ maugaga mũndũ ũyũ ahana gũkorwo e mwĩtĩi mũno. Prophet Peter ahana gũkorwo ena kĩrathi. Ndahutĩkaga, ndĩ untouchable, but I'm down to earth. Ndĩ kũrĩa Naikuru rĩ, kanitha ti toĩ ũyũ nĩ ndĩũthondekete no gũkĩ nĩ capital city, no nginya ũgĩthondeke. Ndũgũkĩkĩra Ĩtagwo magoti. Headquarter. Headquarter ĩ Naikuru gũkũ. Ĩ. Gũkũ gaka nĩ ka branch no gagĩa. Ĩno nĩ head, ti headquarter ĩno? Ĩ, ti headquarter. Nĩ ndĩgũtwara headquarter. Rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ, niĩ ndathiaga kanitha tene mũno ndĩ Naikuru, thaa 1 yangoraga kanitha-inĩ nĩgetha menye raini cia andũ. Nĩ mũndũ mũtungati ti agũkinyaga thaa 7, kinya tene nĩgetha ũka arĩa makĩingĩra nĩ ũkũhe ũhoro wao ndĩ Ngai, tondũ we nĩwe Musa wao. Nwanyita ũkinye nĩgetha ũgĩe na gwĩtheria, ũgĩe na kwĩhoera, nĩgetha arĩa magĩũka makore nĩ ũmahingũrithĩirie itu. Niĩ ndakinyaga tene ngaikara harĩa mbere. Ndaingĩra ũguo thaa 1 rĩ, ĩkĩringa thaa 1:20, mũtumia agĩũka agĩkoma hau thĩ. Kai, mũgambo ũrĩa araruta ma kĩrĩro kĩna mũtumia ũcio. Nĩ Ngai ararĩrĩra. Ndũtige kwaria mũno, ithi kũra tũgathi kahora. Oi, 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 oi. Ai, ngĩigua nokorwo arokorwo ai ũcio ti Ngai ararĩra. Ĩndĩ nĩramenya we wĩ kũu. Kaya aingĩra nake eke mũtumu na aingĩra nĩ anjũra ndĩ harĩa. We wĩ iki kanitha wĩ iki. Ndĩ wiki ndĩ harĩa. Ehe. Na rĩu ndakĩrĩ ndakĩrĩ kanitha rĩu ndũkĩhana ũũ. Ĩ rĩu ndakĩrĩ kũrĩa andũ-inĩ Na estate. gũkũ andũ-inĩ estate. Agĩũka ndonire ara gĩcuka, he cuka maraga atumia. Ai, ndagĩka itananyihĩra ũguo rĩ, rĩu niĩ ndahoete, rĩu njikarĩte ũguo nĩ kũ meditate ndĩra meditate. Ndũĩ kũ meditate gwĩka atĩa? Ũhoreirio harĩa mbere. Kutafakari. Ũigue igũrũ rĩa gũkũya kiugo kĩa andũ aya megũka. Mũtumia ona ũrĩgue, oi, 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 oi. Ngaigua ũyũ mba. Atakorwo nĩ mũndũ arenda kũneana ũyũ, ũyũ ti kwa, ũyũ ti Ngai mararia nake. Nĩ ahoire mũno. Ararĩra nginya akauma ngoro. Ararĩra akoima ngoro. Ngoro ndũĩ ndũ Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ aragweta tiga ũyũ ũyũ. No ũyũ ũyũ. Kai mwathani, nĩ nginya rĩ, nĩ nginya rĩ. Nĩ nginya rĩ, nĩ Nĩ mũthuri- kengwĩre Karanja. Ũngĩkaigua mũtumia akĩanjia kuga nĩ nginya rĩ egũkũraga. Ngai nĩ egũkũrekeria gĩcamio. Ndũkanende ona waku. Ũigue nĩ mwahĩtania tondũ hau anjie kuga ũi nĩ nginya rĩ. We! Nĩ gũkũnjwo hema. Tondũ nĩ rĩu na kanitha-inĩ nĩ ũroraga atĩ mahoya ma bũrũri wĩiguaga mahoya ndagĩka 2. Bũrũri? Ĩĩ, tũhoere bũrũri mahoya ma ndagĩka 2. No ũgũiga rekei tũhoere mĩciĩ. Mĩciĩ ona gũkũ ndiendaga atumia, he mũtumia itangĩheana gũkũ ane ahoere mĩciĩ. Nĩ ithaa. Mũriuma kanitha thaa 11. Mwathani kũrĩa kwĩna thĩna Ngai, kũrĩa athuri mombanĩte Jehova, nĩ twaharagania maraya, nĩ twaharagania, nĩ ndatuanga, ndaunanga, ndahehenja, ndohithia, ndatinangia. Ndiendaga tondũ ndakora maũndũ niĩ ngũtheka na ndienda gũtheka. Mũnengera auga atĩrĩrĩ, Jehova o rĩngĩ nĩ ndoka na kũu ũikaraga, nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtũrehire kũndũ gũkũ mwathani, kuona atĩ ngoro ici ciũrĩte maithori na ruo, nĩ kuona atĩ haha nĩ watũheire kĩgongona gĩkĩ tũrĩragĩre. Nĩ ngũiga athuri othe moko-inĩ makwa nyambĩtie na wakwa. Nĩ ũĩ nĩ waingĩraga thaa 5 na rĩngĩ gũgĩkĩa Ngai. Kĩrĩa ndingĩkũha nĩ atĩrĩ, ndatinangia, ndatinangia, ndarenganga, ndarenganga, kũrĩa gaciringi gakwa karathiĩ gakoywo mwathani. Ugĩte atĩrĩrĩ mwathani, ũrĩa ũkaingĩra andũ arĩa mendanĩte rĩ, Nĩngoma. ndũkĩnjũragĩra Wangarĩ mwathani, ndũnjũragĩra ndige kũmuonaga mwathani, ndũrage ndũringe kĩongo. Na githĩ ndũrĩ rũhiũ mwathani, rũhiũ warekire rũikarage ũtekũruta wĩra mwathani. Mwathani, mwathani, mwathani. Rũhiũ rũrũ rwĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rĩ, ũrarega kũrũrutithia wĩra nĩkĩ Jehova Ngai? Ndũndinangĩrie Wangarĩ. Rĩu nĩ mũbango wa kana ũrahoerwo. Atĩ arora Ngai atĩ rũhiũ rũrũ warekire rũikarage oro ũguo. Rũikarage rũtegũtemanga mwathani. Na nĩ ũĩ rũtemaga kwĩrĩ, ndũkĩrutithia wĩra mwena ũmwe ĩ, mwena ũcio ũngĩ ũkandĩria ĩndĩ. Wangarĩ. Ngwĩre mareke ngwĩre. Ahoyagĩra ngamũ rĩu no ndĩmũhutirie haha. Tondũ kanitha rĩ, ndũĩ kwĩna single mother? Ona acio marombwo marĩ o gũkũ. Nĩ ũkũnina kanitha rĩu no nginya ũhũthĩre ũgĩ ndũkamatinangie. Me gũkũ. Rĩu rĩ, nĩ nyũmba ya Ngai. Tondũ nyũmba nĩ andũ othe, nĩkuo kũonagĩrwo kombo. Ĩ, nĩkuo kũonagĩrwo kombo. Rĩu ona ũngĩ nĩ ũrĩ basi nĩ yagũkĩrũma mũndũ harĩa akĩingĩra akiuga atĩrĩrĩ, We nĩ kũigwo wĩ mũtumia nĩ kana wĩ wa kũigwo. Ndũngĩũria. Nĩwanyita? Ũguo nyũmba ĩhingũrĩtwo nĩgetha andũ othe maingĩ. Maingĩre. Rĩu wagĩtinangia ũtinangire watinangia watinangia wacehana nĩ aingĩ gũkũ. Nĩ kanitha wa mwathani wa Nina. Kanitha wa mwathani wa Nina ndĩmwĩra atĩ ũhoe tu na ũmahoe Ngai amahe athu. No ndũgatemange. Tiga gũtinda rĩu wamaceha mũno. Rĩu nawe mũhunjia no nginya ũmenye kĩo kĩrĩa ũkũrũgama nĩgetha ũkĩmahonie ũhonie nguraro icio. Ĩ tondũ rĩngĩ nona ũngĩ rĩ aingĩrire kũrĩa nĩ kũhenia ahenirio atumia aingĩ nĩ mahenagio. Acemania na kĩmũndũ ũguo ndagũgũta Prophet Peter ũguo kĩrũngarũ rĩ akamwĩra niĩ ndirĩ mũtumia akwa twatiganire. Makaingĩra thĩinĩ wa relationship na matio na nĩ kũrĩ maingĩra makĩendaga nĩ kũrĩ mato matoĩ. Ngugaga ũhoro wa andũ no korwo no mamenye. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ arĩrire mũno akĩrĩra akĩrĩra ĩ nĩ arĩkia ngĩmwĩra atĩ nĩ ngwendaga rĩu ũnjĩre nĩ atĩa. Mũrĩ inyuĩ erĩ? Ĩĩ rĩu gũtikĩrĩ na andũ ta erĩ ũguo maingĩ. O andũ nĩ mambia kũingĩra. Ĩĩ ngĩmwĩra nĩkĩ atũma ũrĩre ũguo. Ngona maithori maratata ũũ. Hĩ ona niĩ hakuhĩ ngona anga nĩ ngũrĩrwo ndandi. Ngiuga rĩu kĩ kĩranderia. Ndagakĩre mũhunjia wao ndarakĩhutio nĩ ũndũ. Gũtigatuĩke mũhunjia ndarahutio nĩ ndeto. Ndiarĩrire no ndainamirie nĩ ũngĩinamia ũguo nĩ ekuona nĩ wa sympathize nake. O nawe tũgĩkuonaga haha page-inĩ. Ũngĩheo story ya Huzuni Kamenya Karanja nĩ ingĩũrĩirwo nĩ kĩeha ndaratheka ũmũthĩ eka mũno niĩ nginya wĩ hakuhĩ hakuhĩ ũmũkomere nĩ ũrĩa ũcaire which is okay which is okay because you cope with the situation rĩu ũyũ ũngĩinamia ngingo ũguo akĩnjĩra niĩ nĩ wĩna Sunday ithatũ ũtarĩ wangeithia Nĩ ngeithi. Karigwo kaĩ ndungata ya Ngai ũnyaraire atĩa karigwo na nĩ nyara ndũrageithia ndũrageithia nyina wa Cikũ nyina wa Cikũ arĩ na Subaru kwaga kanitha nyina wa Cikũ ndũramũgeithia ona nyina Kevin nĩ ũmũgeithagia niĩ ndwĩrĩgĩte kũngeithia ngakĩrigwo ndĩ wake acio nĩ akwa rĩu rĩ mena ngari ĩcio aragweta Aya mena ngari aragweta. Ĩĩ. Nĩ ũmageithirie no mageithagia ũkenete niĩ ona nduore Niĩ ndunagwo ta ndĩ mũndũ. Ndĩreta ndĩ mũndũ kĩrĩ Watua waki. kũngeithia ũngeithagia tarĩ kũhetũkĩra. Ona kũndwendaga nginya kũnyona wĩhũgũraga ũguo. Nĩ ndagũtigĩra Ngai. Ĩ ngĩmwĩra ndũkũndigĩra Ngai onawe. Reke twaranĩrie kĩrĩro kĩu warĩa ti kĩega ngĩmwĩra tondũ amenya mwene hinya wothe nĩ akũndindĩka. Tondũ kĩrĩro kĩa andũ acio mena thĩ nĩ gĩkinyagĩra Ngai. Karanja ndigũkũhenia ndabocirwo nyingĩre mũhuko wakwa. Njororoie ngoro ĩrĩkũ? Ĩyo. Matamu maya ararĩa nĩ megũkũndinda. Ngĩmwĩra I learned something. Akĩnjĩra arĩa mena kũrĩa mũkamageithagie ndungata. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ mũrũ wa ithe witũ nginya rĩu ndanjĩta pastor anjĩta mũrũ wa ithe witũ. Mũrũ wa ithe witũ. Aya me haha mbere matikũhoyagĩra ithuĩ nithuĩ tũkũrũga tũrũgama nithuĩ tũgũthaithanagĩra kwa Ngai. Aya me busy mawĩra-inĩ nithuĩ tũkũtũra Ĩ mena tũgũthaithanagĩra. macubarũ. Ĩ mena macubarũ nĩo wĩkĩrĩire. Na magatũma ndũkanone kwa Ngai. Ndũkĩheire mĩkana mũno. Nĩkĩo thomerwo. Nĩ agĩthomera na ndathiĩ Ngai nĩ anjarĩirie akĩnjĩra wende andũ othe kĩho nĩ muoyo. Karanja ũkũ ndũkwenda andũ othe ũmenye ndũkona ndũkona kwa Ngai. From that time ngĩ learn I learned a lot. I learned a lot. Rĩu niĩ nyambagĩrĩra acio. Ona aya ndirĩ thĩna nao aya. Aya ona no njage kũmageithia acio ndĩrambia tũkũkĩarĩraga na kamũtandao. Njikĩria 2000 haha tũrĩhe mathirĩ me haha. No ũrĩa nga make sure ndamageithia. Ndĩmageithagia na ngamahug. Arĩa ũrona mũndũ ũcio e thĩ mũno tondũ kĩrĩ gĩthũri-inĩ acio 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 mahana ũguo matigũithagia andũ. Tondũ na thĩna ti mũhũnu. Thĩna ũyũ naguo ndangĩreka mũkome nake ona ndũngĩtĩkĩria ũcio ũkĩte gwetha ũthiũ wa Ngai. No aya atungu ũguo marehaka tũnyamũ gũkũ ũguo rĩ arauga nawe gaka ngĩkanyita ũguo. Nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. So nĩ kũrana. Ngugaga atĩrĩ andũ mamenye kwĩhoera Karanja. Mamenye kwĩhoera na andũ matige kũheanĩra mahoya moru. Kũrĩ andũ mahoyanagĩra mahoya moru. Ndiũĩ kana ndĩ ũyũ. Kwĩna andũ kwĩna andũ mahoyagĩra thũ ciao ĩ mwathani ũmorage mwathani ũmatinangie. Karanja ĩ ndũrarĩ na project cia gwaka nyũmba. Nyamũ yaku nĩ ĩroragĩrwo mũno. I don't know whether you know that. Na twĩna ingĩ ongoing irathiĩ na mbere. Na ngamenya ũguo na Ngai nĩ akũhe mbeca itigagũtange. Ngai nĩ agũ provide. Ĩĩ Ngai hamwe nawe 2023 Ngai hamwe nawe. Na ndirakũrathĩra ngũkenie niĩ. No nĩ atĩ nĩ ũkuona guoko kwa Ngai. Tondũ wĩra ũcio ti waku nĩ wa Ngai. Nĩ wa Ngai. Ĩni akĩrĩ wa Ngai. Wenda kũnjĩra atumia ta ũcio ũrĩa ndĩronire arakama rĩ. Arakama 8 liters. 8 liters rĩ. No akomete gũkũhoera. No akomete kwĩra page ĩno. No akomete kwĩra ũcio mamũnyitĩrĩire. Na wiki ĩno kwĩna mũthuri tũraruta atũrĩte akomete rungu rwa mũtĩ. Atarĩ na nyũmba. Tũramũhe a brand new house. A brand new. Ĩni wiki ĩno. Wiki ĩno. Wiki ĩno ĩkarĩka Wednesday, probably Friday. Yes. Nĩ kĩ kĩre ngarehe kĩ niĩ? Aca, tiga kũrehe. Niĩ ndĩrenda ũhoere ngie ngari, niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda ũhe. Nĩgetha tũhote kũingĩra ministry na kũu thĩinĩ tũthiĩ tũgatungate andũ. Na we nĩ ũĩ kũrĩa tũrathiĩ macinani. Nĩ ngwaria nawe, reke njigue ũrĩa Ngai anjarĩrie. Nĩ ndera, he ũndũ ndĩrenda njetereire. I'm serious. I'm not kidding, I'm serious. I'm a prophet. You are, and we respect that. Eh? Eh. Gũkũ guothe ũrona handũ handĩkĩtwo bar and restaurant. Aca. Christ Impact. Ĩĩ. Nĩ nyũmba ya Ngai. Andũ matige kũhanĩra mahoya moru. Ngugaga ĩtũtirĩ mweri wa mahoya. Ĩĩ. We in the month of prayer. Kũrĩa andũ mathiĩte kũhoyanĩra ũru purposely. Me irĩma-inĩ. Ehingĩte kĩrĩma-inĩ ahoere mũndũ ũru. Na he atumia Ngai aronyitwo nĩ kũharwo na gwathimũra. Ndamũikĩria roho akunyũka hunyũke ta nũgũ cia girigiri. Nĩ kaĩ ndũgũ cia girigiri. Tũro ciĩhunjũku nĩ ya rũkũngũ mũno. Ahĩtũkĩra marori ma maĩ makuma maĩ maiyũ cikara cietereire ikĩrio kariũ kana ikoro. Cikũhunjũkĩte ũrĩgerera hau nĩ ũrĩciona. Tahoya. Ndamũikĩria roho wa accident, ndamunanga magũrũ. Don't pray evil prayers. We na mũrogi mwĩ kĩndũ gĩkĩ. Kĩmwe. Ndĩmwe nĩtwathire acirika nĩ moĩ. Nĩ moĩ. Ndĩmatwara kũrĩa Ngong Karanja. Nĩ Ngong Hills. Kũrĩa nyamũ iria ithiũrũrũkaga. Tũraraga kũu ũtukũ tũkĩhoya. Na ndĩrenda kwambĩrĩria this twauma kũrĩa twauma thikũ ici tũrarĩkia ici 40 rĩ, nĩ tũkwambia gũcoka kũu. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, niĩ ngĩthiĩ. Twathiĩ kũu kĩrĩma-inĩ, tũraraga ũtukũ gũtirĩ kwĩna ihinga ona nĩ ũkũigua hiti ikĩania mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũndũ ũraho. Niĩ andũ mabundithĩtie, they are warriors. Niĩ ona ingĩthiĩ Amerika kana thiĩ Rũraya, aya matingĩ, kanitha ũyũ ndũngĩhingwo. Ndĩna njeci nderete, tondũ ndĩmabundithĩtie ũhoro wa kũhoya, nĩ moĩ. Na gũkũ okorwo ndũrĩ mũhoi ndũgoke. Ndũgatinde ũgĩũka tondũ nĩ ũkũnoga. Matigoke. Gũkũ okorwo ndũrĩ, if you are not prayerful. Ũrĩiguaga chorus ithatũ cia igakũboa ũkehera. Rĩmwe tũthiaga nginya mathaa maya gũtarĩ gũikara thĩ ngaigua itĩ ndũĩ acirika auga atĩ nĩ kũhara na atĩ ĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ kũhoya wĩikarĩte thĩ nĩ tũrũgame itĩ cio ona niĩ ndigaikare thĩ ndihoya njikarĩte thĩ mũndũ ehoere agĩe na hinya wa kũhoya. Ngĩmatwara kĩrĩma gĩkĩ kĩrĩma kĩa mũgwanja. Andũ matikone prophet Peter meciria atĩ ndũraga atĩ media-inĩ atĩ ndũraga media-inĩ ũngĩkora ngĩhona ndũngĩmenya ndĩkunĩkanagĩria na mbochori ngatigia tuo kaniũrũ ga kũhuhia. Twĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Hau nĩho ndamenyire Ngai Karanja. Karanja. Kwĩna andũ mambataga kĩrĩma nĩ mũtugo njũru. People are evil. Andũ ahonoku Gathoreki nĩ kwegega, Gathoreki gũtirĩ maũndũ macio. Ithuĩ tũtirĩ maũndũ Ici a Pentekothite. Pentekothite ici nĩkuo ũhoro ũkirĩire. Niĩ ndio acirika ndamatiga ta tondũ rĩu ndirenda kũhoya hamwe nao. Wanyita? Thiaga hau kabere tondũ Jesu atigire Petero na Johana na James. Mũtikaigua rĩngĩ ũkĩ express weakness ciaku. Ngai mwathani niĩ ndirĩ kĩng'otore Ngai na nĩguo ngumaganĩire Ngai witũ kawandiganĩirie kawandiganĩirie woi wai woi. Ndingĩenda maigue tondũ nĩmekũmena Ngai mauge atĩrĩ rĩu ũyũ angĩkorwo aya nĩ mũtindĩke ũguo na nĩwe baba itũ rĩ. Ithuĩ tũtigũkĩharwo. Ngĩtĩkĩra ngĩtĩkĩra ndingĩtĩkĩra ndingĩtĩkĩra no nginya na ndaigua okorwo tũkũhana hoya na thiomi ũndũ matekũigua tondũ no ngĩihũrĩte kĩo kĩa Roho Mũtheru. Rĩu ngĩkĩambambata na hau Ngai Karanja Karajas wa Ngũgĩs tondũ kwĩna ũtheri mũingĩ mũno kĩrĩma arĩa mathiaga kĩrĩma kũrĩ andũ mathiaga kĩrĩma they know what I'm talking about. Ndakorire mũtumia mba ena kanjũ kanjũ ũguo na kĩrekio kĩrekio nditamba ici kana ta gĩa sister no ici cina njata na mweri na riũa nĩ sister agwa kanjũ gathondeki sister nyamũ ici mekĩraga ona akũrinũ nĩ marĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio arĩ mũkũrinũ ena mũrekio ũcio kĩrekio na kanjũ ya marangi haha rĩ kĩrũrĩ kĩrĩa kĩna gĩa thaburia ena nyundo na mĩcumarĩ ndonire ũguo na maitho makwa Karanja ena nyundo na mũcuma ngiuga atĩrĩrĩ no gũkorwo na carpenter kĩrĩma-inĩ thaa kenda cia ũtukũ kwaria mba nĩ tondũ ndaigua nĩ kĩndũ kĩragamba cuma ngĩũria carpenter agĩkorwo agĩka atĩa gũkũ Ũgĩciria ũgĩkuhĩrĩria. Ti carpenter metagwo atĩa Nĩo acio. Aya gũcinĩrĩra. Aya chomerea. Welder. Welders. Welders. Ngĩũria no gũkorwo gũkũ thitima ĩgereire kũ welder ĩgereire kũ ya gũcinĩrĩra. Ngiuga nĩ ngwenda kũmũkuhĩrĩria Karanja ngĩokokoka. Ena mũcumarĩ mũnene mũno. Rĩu ndĩrahoera ngĩtwo nĩ kũhanda ndĩrahoera no ti kũhanda ndĩrahoera ndĩrenda menye what she is doing. Ena mũcumarĩ wa 6 inches mĩcumarĩ ĩno mĩnene. No cio nginya hoyagĩrwo Ngai nĩ Ngai wa andũ arĩa na hau Karanja nĩgetha njigue, nĩgetha ndĩmũkanjĩre ũguo nganje ciugo icio arerwo nĩ mũndũ ũcio etagwo Grace Waithera. Grace Waithera ũtũra ũgiragia ndungata na kĩheo kĩa Roho Mũtheru, ndagũtũranga, ndagũtũra, ndagũtũranga, ũgĩũkĩra ũkĩre wĩna mahoro, ũkĩre wĩna marima, akaringa mũcumarĩ ũgathiĩ thaburia-inĩ. Rĩu atuĩte thaburia ĩno nĩ ũcio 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 wa ngari, thaburia ĩyo akamũtua mũtumia ũcio wa kanitha. Na nĩ atũrangire, aratũra ũguo mũtu, Ũmwĩroreire. ndatũranga mũtũrĩre wake ũguo, ndatũranga mũtũrĩre wake ũguo, ndatũranga mũtũrĩre wake ũguo. Oi, na niĩ ngĩigua a a hapana. Onokorwo noguo kũmũthũra amũthũrĩte, niĩ ngenge mwathani ndarega, ndarega, ũcio nĩ ndarega, nĩ ndarega, ngĩanjia gũkanusha, nĩ ndarega ũguo aramũhoera, ndarega ũguo. Agĩcoka akĩoya kĩbiriti, arakĩoya akauga atĩrĩ, mũtũrĩre waku wakane, agakania ũguo agate, agakania, wakanĩrwo nĩ mũtũrĩre, wakanĩrwo nĩ mũtũrĩre. Rĩu ngiuga atĩrĩ, ũyũ ũrahoera ũguo angĩkorwo ndeiguĩte kĩo ndĩrera andũ mahoe Karanja. Ũguo arahoerwo ũguo rĩ, Wĩigue oro nawe tiga gũikara oro ũguo. Arahoerwo e toro. Ũyũ nĩwona nĩ kĩrĩma-inĩ kũrĩa nĩ kuraga mbura nene mũno. Nĩ kura kũraura, no nĩ areka magongona macio areka. Ũrenda kũnjĩra mũndũ ũcio angĩaga covering rĩ, mahoya maya nĩ mekũmũkinyĩrĩra. Nĩ mekũmũkinyĩra kĩo ndĩrera mũndũ amenye kwĩhoera. Tondũ we ũkĩrĩ free ndũrĩ na spirit iragũkava kana kĩ. Yes. Hoya Ngai wĩre kũrĩa mĩguĩ ĩngiuma mwathani ndakava, ndaria thakame ya Jesu Kristo. Ndarutire wĩra mũnene mũno wa gũkanusha. Ngĩcoka ngĩthiĩ harĩ mũtumia ũcio ngĩmwĩra mahoya macio wahoya we ndũrĩ wa thiritũ ya Ngai we. Kũhoera mũndũ mahoya na nĩtwokeranĩire, nĩtwokanĩire nake mũno. Anjĩrire shindwe katika jina la Yesu Kristo. Ngĩmwĩra we ndũwe ũgũcindwo tondũ rĩrĩ wahoera mũndũ ũcio atũranga mũtũrĩre wake nĩkĩ? Hiyo maombi haitaenda. Ndĩ ndungata ngĩ na hiyo maombi itaenda. Waigua ngĩra andũ Karanja mahoe. It is because Tiga gũikara oro ũguo. Ndũkiuge rũthario. Ona Ithiramu ndũthiĩ kũrĩa Isiri nĩũkũmenya andũ nĩmahoyaga. Wakabla salaha no arata. Nĩguo Karanja. Arĩ ona kĩ? Arĩ na kanyamũ arahihinya nĩ ihoya. Haya. Okorwo nĩ gathoreki nĩ mũrauga nĩ he kanyamũ. Rũthario, hena rũthario, ĩĩ. Thario agathiũrũrũkio, nĩ akuga thario ciake inyanya kana 12. Akristo mũndũ nĩ amenya kwĩhoera. Angwe ithe itũ rĩ igũrũ nĩgetha ndũgatonye magerio-inĩ na nĩ ũgũtonywo. Kũrĩ andũ marahoera, tondũ kwĩ andũ marahoyanĩra mahoya moru nĩgetha matigagũkinyĩre wĩkĩrĩre cover. Na wa kerĩ ndũkarĩrie ũhoro wa ndungata yaku na ũkorwo na spiritual father. Andũ aingĩ matirĩ na, ona andũ aingĩ matirĩ kanitha mathiaga Karanja. Matirĩ kanitha. Etha baba wa kĩroho ũmwe mwĩhokeku nĩgetha akũhe cover, akũhe cover. Agwĩkĩrĩre cover nĩgetha mbara mĩguĩ yaikio ĩgakoraga spiritual authority ya covering ya thoguo wa kĩroho. Andũ aingĩ marataithĩra magataithĩra nginya andũ matarĩ na kanitha Karanja. Tondũ wona mũhunjia haha, ndĩ wa online ta niĩ. Reka bagande bashoka maganda babo seketere basheka yanto. Tuma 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 haraka sana kabla niende. Wamuona online na ndũramenya atungatana na roho ũrĩkũ. Tuĩria roho toto maroho mothe makorwo maumĩte kwĩ Ngai. Ask God and ask again. Ũria mũndũ ũcio. Ona arutwo Karanja nĩ marĩ na Jerusalemu. Mathi kũringa ciama na morirũ nĩ marĩ na Jerusalemu. Na Jerusalemu. Kũrĩa mainũkaga. Who is your spiritual authority? Baba waku wa kĩroho nũ? Ta rĩu amwe ũkonetwo arakonirwo ngiri magana mana mau aigua narĩ kona anete gwa nguga wa kanjĩ ciakire mũthĩni ĩ aneanete Akonwo ngiri magana mana. Yes. Gakora wakorwo ũyũ akĩhunjia haha nena followers aingĩ mũno harĩa nĩ he kaũndũ mekaga magakona acuĩrwo nĩ andũ magana mau. Akĩmwĩra we your story is very complicated, get into my DM inbox. Akĩmwĩra I see, I see, I see, I see. Mbeca ciaku nĩ kuo ciohetwo. Ciohetwo mbeca ciaku wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ trillionaire. Ati millionaire. Trillionaire. Ati billionaire. Akĩmwĩra oh yes man of God. Tiga gũcoka kũrĩra nĩ mũndũ ũtoĩ. Atumia ndigĩkĩra mathirĩ maithori makora. Oh yes you have seen me. Na nĩ ũtunyĩtwo mathirĩ maingĩ mũno ũtarĩ na thirĩ. Ona ndũkĩrĩ na mathirĩ. Na marũndi. Na andũ aingĩ nĩ makũmenete ngo oh yes man of God. Speak. Gũtirĩ mũndũ mũthĩni mwende. Now you are speak again man of God. Na kũu kwanyu kwĩna mbara Sister mũciĩ. ciaku itikwendete. Oh, oh, kwanja ũrĩa mũkũrũ anyonaga gataĩka. Arataĩka arĩte kĩ? Na ng'ombe yanyu nĩ yakuire na mbũri, nĩ kũ mbũri itarĩ yakua na Gũtirĩ ng'ombe. gũtirĩ yakua. Yathiĩ mũnabii ũcio nĩ wa gũtirĩ wa gwetherera. Akĩrwo atĩrĩrĩ, how much is in your account? Can you dare God? Dare God. Dare God. Dare this God. How much is in your account? Akiuga ngiri magana mana. Rore aigua atĩ, Nĩ igũtherera. Wakĩmũra, if you don't give it is upon you. Nĩ His joke is all upon you. It is upon you, it is upon you. Akĩona ũyũ ũguo arangũthũkĩra nĩ ndungata ya Ngai. Ero ta mũgerie. Malachi 3:10, the Bible says, if you dare this God, you be faithful in tithing, in giving him, open, he opened the windows in heaven and doors. Rĩu akĩrwo ekũhingũrĩrwo mĩrango na ndiri. Onoria Dare God. Akĩdare. Akĩmũndĩa wa, wa koimbĩki ndĩa mũgũrũki wa icere nĩ ũkũndĩa. Nĩ ũkũndĩo, nĩ ũkũndĩo we. Nĩ ũkũndĩrwo Inya magana mau karanja aranja ndĩmũhe ndamba ĩĩ hau Mũthiĩ nĩ ũkandĩe. tũracoka 400 akĩneana ma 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 magana aneana akĩrwo na ndũkambe kũhũrĩra thimũ tondũ nĩ ngũingĩra ihoya rĩa naiyũ naiyũ ndungata mbura rĩa kũingĩra mahoya ndakagerie kũhũra thimũ. Hĩ, kĩrigo ĩyo arahe mĩkana ĩrĩkũ? After 3 days akĩmwĩra atĩ ndungata kũrĩ ũndũ ũkĩonete rĩu ndagĩkũnengera indo ciothe. Did I told you never to call? Anabii ti a gũthĩnio. Hĩndĩ ĩyo kũhũragĩra nĩ ũrengire thimũ, hĩndĩ ĩyo hũrire thimũ ngwaragia na Ngai direct na nĩ ũrengire na thimũ icio ũrahũra hau. Magana. Aikaikarĩte rĩ, kanyamũ karĩa ga kũingĩra harĩa ga kuona kana eho rĩ, gatirathiĩ. Nĩ athamire. Nĩ ndĩramenya nĩ ũranjĩndorera. Rĩu anjĩrire atĩ prophet nĩ nguonaga kwa Ngũgĩ na maũndũ marĩa ũtwĩraga nĩ mama. Nĩ thiu 400 wa Nyĩrĩ. Nĩ thiu 400. Rĩu tondũ nĩ thiu 400 rĩ, ta njĩra ũrĩa kũrĩa ingĩona ndungata ĩyo. Ndĩramwĩra ndarĩ hakuhĩ. E raini-inĩ. E Malindi. Reke agethambĩre. Na mori. Reke age ena kamori. Ena kamori ga Sunday school na kũu ga youth. Na rĩu reke to your surprise. Ena kanyatha. Na nĩ wonetio rũkũngũ. Na nĩ wakanĩtio nĩ Ngai ndwaiguire. Warĩgie kũnengera pastor waku ona wake kanitha nĩkĩ? 400,000 ũranengera briefcase, pastor ndarĩ kanitha ona andũ. Ta rĩu na ingĩkorwo nĩ mũndũ egũgĩũka gũkũ akĩoya harĩa kanitha njĩragĩra andũ kanitha. Ũyũ nĩ ũramuona online atĩ agĩburera hau na kanjũ na bendera ici maracuria bendera na mĩthĩgi. Tiga. Tiga gũticwo nĩ mĩthĩgi na ona ithuĩ twĩna mĩthĩgi na bendera thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩ mũnyonaga na bendera njurĩtie. Bendera nĩ ya gwĩka atĩa na cabi ici ciuragio gũkũ ngingo. Wewe. Na mĩtharaba mĩraihu ya kinya nda. Ũcio wa ndaka ũcio nĩguo gũkũhĩngĩca ũcio. Rĩu aratũiywo 400,000 karanja. 400 cirathiire ũguo ma. Rĩu anjĩra atĩ kaĩ mũru atĩ ndwenda kwenda mbara. Ĩĩ ambe ũthiĩ ambe ũthiĩ mũrĩkanie na mũnabii tondũ rĩu nigũkũhoera atĩa rĩu niĩ. Where will I get that atĩ ndĩmuoni nĩ nyonaga maũndũ nĩndaugire nyonaga atĩ rĩu ndĩmuonere harĩa arĩ. Ngĩmwĩra ũgĩthiĩ kuo nĩ wanjĩrire ngũrie. Nĩ ũngĩanjũririe atĩrĩrĩ, he mũndũ ũrenda kũnengera 400,000 ĩ, ta njũrie kana nĩ wa ma. Ndanjũririe. Ĩ twahorokera rĩ, mũnabii ndekũruta wĩra ũcio nĩ akanio. It is so sad. Andũ mamenye kwĩhoera. Tondũ korwo nĩ arehoeire thĩna ũcio icio 400 rĩ, no korwo Ngai ndangĩramuonirie what to do about the money kana aige gabiacara. Kũu na ndĩa God ndanandĩka. Ngai ndanandĩka tondũ ora handũ andĩke ndungata athi athi bwani Malindi na kamiji na kamori kũrĩa no basking and resting. Enjoying the life the way it should. Enjoying life to the fullest. No tũbica mtandao-inĩ. Na kĩo hamba ndĩrambumba no kũmbira arambira ũkũmiranga. Tĩa Ngai na wende Ngai mũno na wethe ũthiũ wa Ngai nĩgetha Ngai agũteithie. Yes, andũ nĩ mende Ngai. Andũ, you know, andũ makorwo be committed to one church, be committed to one servant. Ona Jesu akĩrĩ akĩrĩ ũmwe gũtakĩrĩ na Jesu erĩ. Jesus was one and he was son of the living God. If you believe in him na wikare mathagu-inĩ make ndagĩkũhĩngĩca Jesu. Rĩu aya rĩu o kũndũ guothe igua nĩ kũretanwo mahoya no kumĩra rĩ megwĩkwo atĩa rĩu? Kwanza mona handũ harahoya nĩ atũ maiguaga atĩrĩrĩ Karanja we ndũĩ wa Gathoreki atĩ he arona nginya mara arona maũndũ ma mũndũ nginya mara ũcio gĩcicio maragia ũhoro wa gĩcicio gĩcicio arona mũndũ mendete kũrona mũndũ arona mũndũ hau nĩo marahĩngĩcĩrwo roiga tũtonye na ũguo nguone. Java. Yokuonwo kando. Hey, what is your message tukirikiria? Ni Andũ nĩ mathome kiugo kĩa Ngai. Ka matangĩhota gwĩthomera kiugo kĩa Ngai karanja. Andũ mende Ngai gũkĩra ũtungata. Andũ mende Ngai gũkĩra maraini ici. Ona ndĩ wa raini na ndĩrera niĩ njĩmeraga gũkũ ũngĩũka gũkũ wambe ũhoe. Pray first. Ndĩrabundithia andũ ũhoro wa my foundation is andũ methomere kiugo kĩa Ngai. Stick to one pastor, stick to one church, stick to one ministry. Nĩgetha Ngai hau gĩthima-inĩ that 8 years akorirwo hau for that 8 years. Stick to one pastor, stick to one servant. Nĩgetha rĩrĩ Ngai akoaga agĩgũkorera hau. Na tondũ twĩ mweri wa mahoya arĩ na arĩ a ithe witũ, arĩ dada na ndugu katika Yesu. Menya kwĩhoera ma, menya kwĩhoera. Ona ũka gwa Prophet Peter, gũkũ nĩ ndungataga na njoya raini gũkũ, no nĩ atĩrĩrĩ, ambe ũmenye kwĩhoera nĩgetha rĩrĩ ũngĩkora itarĩ kuo ũkore ndĩ Kambara no nĩ gũgĩthiĩ Kambara ka Tanzania kana ministry South Africa ũgatungatwo no ndwambe ũmenye kwĩhoera nĩgetha rĩrĩ tũmathĩna tũu mũrahenio nĩ ndungata rĩ at least nĩgetha ndũkahĩngĩcĩke ũguo tondũ twĩ mweri wa mahoya. Ingĩra thikũ 3 cia fasting, thikũ 2 cia fasting, nyua gacokorĩti ũkĩra Ngai atĩ Mwathani, ndĩrenda kũmenya ũtungata wakwa, ndĩrenda kũmenya kĩheo kĩrĩa ũnengerete, ndĩrenda kũmenya ministry ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa nĩgetha hote gũtungata nĩgetha wone Ngai. Niĩ ingĩanja andũ Karanja mamenye kwĩhoera na gwĩthomera kiugo kĩa Ngai na ũkorwo tiga kũrũmĩra mũndũ tondũ nĩ arekĩra marangi na njata na mweri. Icio nĩ njata na iremba. Eh? Ndiĩ kana rĩmwe ndĩũka hana kĩremba njohete ũguo. Nĩ ũrĩũka. Wendete mehia mũno ta borithi we. Rĩu rĩ, andũ nĩ mara tiga gũticwo nĩ mũndũ tondũ ena kĩremba. Na andũ nĩ mara andũ aingĩ me thĩinĩ wa threat Karanja ngĩrĩkia. Erirwo nĩ mũnabii na aingĩ mohirwo nĩ anabii. Karanja magĩtwara nguo cia mũthuri, ũgĩtwara nguo ya mũthuri waku wathiĩ ũkĩrwo yeah, Q like ii sign Jehova kanjũ na kĩremba. Hey! Mũndũ ũcio agĩkua na indo cia magongona. Eh? Ũngĩ e indo mwatwarire kĩgongona-inĩ kĩu na ndwaru wauma kanitha ũndũ watigire indo icio kũu nĩcio mambaragia mbere ya Ngai. Kĩu watwarĩte substance ĩyo watwarĩte nĩyo mambararagia. Be very careful. Not every si kila mtu ambaye ananena neno la Mungu ambaye wengine hawana roho wa Mungu, angĩ matina roho wa Ngai, angĩ nĩ maijeti ma Shaitani matũmĩtwo nĩ arekio a Shaitani manyarire mwĩrĩ wa Kristo. Ngai arotũteithia mũno arĩ na arĩ ithe witũ tũrũgamĩre raini-inĩ ya Ngai. Tondũ nĩ mũkũhĩngĩcwo inyuĩ mwaka. Nĩ mũkũhĩngĩcwo. Eh? Ona batha marakĩhĩngĩca andũ ona magagĩtonyera raini ya kũhĩngĩca andũ. Eh? Hau ndũĩ ndwendaga njarie. Wanyita? Nĩkĩo ndaigua andũ mamenye kwĩhoera. Andũ nĩ memehoere. Mamenye kwĩhoera. Na okorwo ndwĩ kũhoya, Karanja ndauma fasting, ndauma kĩrĩma-inĩ, nĩ ngwambĩrĩria forum thĩinĩ wa Prophet Peter page TikTok ya kũbundithia andũ kũmenya how to pray. Nĩ ngũmabundithia ũhoro wa kũhoya nĩgetha matuĩke intercessors. Nĩ ngũmabundithia, I'll teach them. Kwĩ matoĩ kũhoya Karanja, nĩ ngũmabundithia ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia na nĩ ngũma guide how to pray. Ĩĩ, nĩ ngũma guide. Rĩkĩrĩria tũthiĩ. Rĩu nĩ ngenete Karanja. I'm so much delighted. Na nĩ ndamũthaitha mũno na ndaiga tondũ ndĩ ndungata ya Ngai na no gũtĩa ciugo cia ndungata ya Ngai. Ndĩraria ũguo ndĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai na tondũ nĩ andũ aya aingĩ nĩ metigĩte Ngai na mendete Ngai mũno Karanja. Ndarĩkia kũmenya page ĩno onokorwo nĩ twaragia andũ maũndũ ma gũkenia andũ na ma gwĩka. People fear God in this page. People fear God in this page so much. They are so much connected. They are so much connected and they are desperately looking for the face of God. Ndamũthaitha ũũ. Karanja nĩ arabatara ngari. This man need a car. Ma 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 ma. Tu angĩkorwo no ũhutio ma. Angĩkorwo no ũhutio nĩ Ngai. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ arathime gũkũ. There are millionaires and billionaires in this page. Karanja a need of a car. Eh? Karanja a in need of a car. Niĩ tiwe wanjĩra ndĩmwĩtirie ngari. Na tondũ twanokagwo na mwagĩtũhe mbeca ona ithuĩ kamũtangi kanie mũtikambe gũkĩhe niĩ nĩ niĩ niĩ ndĩ ndĩ mbogo ya nduĩki nĩ njũĩ gweterera Ngai mbĩake njetereire Ngai nginya ngona Ngai. Karanja nĩ arabatara ngari ma. Ma ndaiga ũguo ndĩtigĩrĩte Ngai nĩ atĩ this man need a car. Kaĩ twangĩmũ surprise ma. Hagĩe mũndũ ũmwe erutĩre tu arehe ngari. Nĩ arabatara ngari. Gakari kuu ta rĩu the two project twĩkĩte rĩ, ngari ma surely. Ko tangĩkĩ invest uge atĩrĩrĩ, ngwĩre. Na nĩ mekwĩra tarĩ we ũnjĩrĩte. Niĩ ndiĩkaga kakara. Na korwo njike kakara ndingĩũka haha ngũgenie. Ndingĩka kakara gũkũ moke kanitha nginya araira moke gũkũ. Na karoco. Kaĩ kehetwo gĩcicio gĩa gwĩka atĩa? Ndĩna gĩcicio. Na no hĩngĩce andũ ingĩenda tondũ ndĩna kĩone ndĩrona na ndĩna ũrathi. Ngũbatara tu hĩngĩce ũrathi ũcio ngenjie kũmera Ngai aigana ndaigĩte. No ndigũthiĩ haraihu nĩ No kahari. Eh? No kahari no ũmũhĩngĩce. Kahari rĩu ngũmũhĩngĩca nake ndakĩ na cekeri. Kahari githĩ to mũrĩmi mũnini. Ĩ? Kahari ndarĩ Ĩ, na no mbeca no- ici no mũndũ wa rĩrĩ no mũndũ wa kwĩhuhĩrĩria. We ndarehuĩrĩ tondũ nake mwĩhumbĩre ũrĩa ehumbaga ti wa kwĩhuhĩrĩria ũyũ. Mũndũ mũru. No nĩ mũndũ rĩrĩ ũgũkĩenda nĩ anjĩra nĩenda gũthomaga kanitha wakwa no ndiĩ meciria make nĩ ngũria Ngai kari. Ndenda kwaria as a prophet. Now I'm speaking as a prophet. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrenda kũrũgama rĩ, Ruto, Uhuru nĩ kũrĩ andũ metagwo investors. Kĩ? Investors. Ma investaga makamwĩra atĩrĩrĩ, twakũnengera mirioni ikũmi ĩ, nĩgetha thirikari yaku ĩngĩkaingĩra ũkanjonera handũ ũkahe tenda cigana ũna. Thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai gũtirĩ toguo. Gũtirĩ. Kagũtangia mũndũ mũngiuga atĩrĩrĩ, ndauga atĩrĩrĩ, ndauga atĩrĩrĩ, tondũ kwĩ andũ thiĩte ndiakwĩrire na andũ erĩ hoire nyamũ cia cuka ona ũmwe ndikendia kwaria ndakahĩngĩke. Na no nĩ nguga tondũ niĩ ndikĩrĩ ũhinga. Nĩ ndirĩ ũhinga niĩ. Niĩ anjĩrire thiĩ hoere showroom yake. Reke ngwĩre ndainainaga gũkũ ka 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 gũkũ magũrũ. Ndetwo showroom rauga mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria. Ndoĩ ngũrwo choose one. Hĩ, ngĩkĩhoera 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 tũgĩtĩrio kajuici ũguo ngĩanjia kũgucia ũguo ngĩra ngoma ngoma we mũtingo ũyũ waku ũcokie mũtingo ũyũ ũmũthĩ ndainũka ndainũka na ngari ngĩhoera ngĩhoera kĩnjĩra mawĩra makwa makoretwo me thĩ na nĩ ngwenda warie ciugo cia Ngai nĩgetha menye nĩ andũ ekũnjĩra o ĩmwe na nĩ aheire mbeca nĩ aheire ngiri 20 No ndonire ũrĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ ndiĩ ũguo tiguo ndabangĩte na meciria makwa ndoĩ ekũnjĩra njoe ĩmwe ona ngĩhũra kona ndauga atĩ nĩkĩ gĩa Ngai kaĩ kaĩ wendaga atĩa Mũrungu kaĩ wendaga atĩa God bless you nĩ gũkĩhe ngiri 20 no ndendaga gakari tondũ nditige gwĩthiaga magũrũ nĩ njata yakwa ndĩrahendia mũno na andũ nĩ maranjĩndorera mũno ndĩ magũrũ rathima ndungata ĩno na ngari angĩkorwo wĩna ngari rĩ mũrathime mana mũrathi ona ti gakari mirioni 4 mirioni 4 thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩa Ngai na nĩguo rĩrĩ itongu rĩ mũndũ ũmwe tu ahutio tu anengere karafo karafo kana ka Vanguard gakari gakĩrĩ igũrũ akĩhũrahũra kũu na Vanguard nĩ 2.5 kana 3 million ũguo tugage atĩrĩrĩ kanda ĩrĩa ĩrĩa twambanĩrĩrie nayo ethĩ tondũ gũkũ igũrũ atakonekaga ũyũ kaiguaga eko eko areka nginya show cia international ũrĩthiaga nginya kũhoera andũ South Africa na Cape Town na kũ na kũ kaigua rĩu enja wa bũrũri rĩu tukahoya mwathani ndagũthaitha oka rita rĩrĩ Kenya ndĩmuone thaa ici arari you can reach him ona ũngĩkiuga atĩ andũ erĩ manyitana mauge atĩ twaruta mirioni igĩrĩ igĩrĩ agũre ngari arenda rĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai I know there are people niĩ nĩ ndĩmũĩ na ndĩrona na maitho ma mwĩrĩ na ma roho kũrĩ andũ arathime haha Karanja ona angiuga mũthĩ ũkũrara nayo no gwĩtĩra angĩgwĩtĩra na tondũ namba yake ĩ hau rĩ hau page-inĩ yake namba yake ĩkoragwo hau ndũkĩmũhũrĩre ũmwĩre atĩ nĩ wenda mwaranĩrie ũkĩmwĩra atĩrĩ ndikĩ kwĩna mirioni 4 ĩ no ndagĩkũhe mirioni 2 na ng'ania rĩ mirioni 2 ũhoro ũcio tũrĩkie tũgoka tũkĩraunchi tũkĩraunchi TV tondũ tũkũmĩraunchi mahinda matarĩ haraihu tũkauga atĩrĩ kĩama kĩmwe aringĩirwo o ta ũrĩa akĩire atumia arĩa nyũmba nake nĩahetwo ngari nĩ mũndũ gĩkeno kĩu aratheka no atheke maita mũgwanja because I know he's so he's in need of a car nĩ arabatara gakari nĩgetha ona agĩtige gũkĩhũthio nĩ ahũthagio mũno nĩ mũĩ Nairobi ũrĩa ĩna maũndũ maritũ andũ andũ othe marathiĩ na icio cia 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 ũguo tangĩkĩambatĩria kande no ũguo ambatĩirie mĩtũrĩre ya andũ na ithuĩ tũkorwo kĩrathimo kũrĩ tondũ Ngai ahũthagĩra andũ no akũhũthĩre we ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ we na to ũyũ wiki ona niĩ nĩũrona ũrĩa ndĩranyarirĩka gũkũ niĩ ona ingĩona ka premium kana nyone ka Allion kau nĩ ka 1.4 ndingĩkũrathimithia ũrĩa ũtarĩ wona ingĩkũrathima nginya mata maihũre hau rĩ nĩ ndera we tondũ nĩ wandũgia gĩkĩro kĩmwe na kĩrĩa kĩngĩ tiga gwĩthiaga magũrũ ta rora mwaka ũyũ wothe rĩu ndiakĩambire gũkĩgũra ngari amba ũtungate mũũ wa mwathani nĩ wekire wega mũno kwamba gwĩciria gwakĩra mwathani nyũmba no nona iratũ ciakwa nĩ irĩinama mũno harĩa nĩ kũhũra rami Ngai akuonekanĩre ndehera gakari o haha Ruiru kana ũnjĩtĩre ngoka na nduthi ihenya nĩ ngoka harĩa ũkanjĩta ngĩre ngari nĩ ngũka tũrathimei tondũ rĩu rĩ tũtirakiu tũtirendia ta nĩ ndiendia maguta ndiendia ndirĩ kĩndũ nyendagia ona tũnyoya twa ngũkũ ndirendia ndirendia enge cibũ panty ndirendia icio hũrĩ panties ndirĩ kĩndũ ndĩrendia ndirĩ no kiugo kĩa Ngai na kamũhothi karĩa karahothwo gũkũ rĩ gatingĩigana atĩ ngacoka rĩrĩa ngagũra ngari ngamunyũka magego ĩtarĩ yagĩũka tondũ kanitha ka nabii rĩ ndĩma Karanja na ndikaga harambĩ Karanja Ngai nĩ anganie gwĩka harambĩ ndika harambĩ ya ngari ũguo hau kuma ya, ya, ya mũndũ gwĩtwo Karanja rĩ ciũke cirĩ ici Niĩ ona ndareherwo karĩa kanini ũguo, niĩ ndigakaira, nĩngacokia ngatho. Anyway, we are in need of cars, nĩ tũrabatara ngari. Na mũngĩhutia mũtũrathime rĩ, nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. So we are in the mood of prayers. Tũtirĩ na huduma, tũgacokia huduma mweri wa kerĩ nĩ tondũ twĩ fasting na kanitha wakwa wĩtagwo Christ Impact, nĩguo ũyũ mũrona handũ ũrandĩmwĩraga, na ndĩrabatara karanja. Ndaugire ite ndaugire ndigwĩtia rĩngĩ, he mũndũ ũraugire nĩ aroka mweri wa kerĩ na nĩ egũcoti ite icio itigarĩte. Sawa sawa. Kĩrĩa ndĩrenda nĩ gypsum na karioe muonie andũ oe hau kĩgongona-inĩ hau ndĩramera nĩ no mone ta ndĩramahenia, oe ga clip kanini amonie ũrĩa mwĩkaga ka advert. Ona niĩ nĩ ũkũnjĩka ka advert na ndigũkũrĩha. Haya, ona ni hau altar-inĩ na mũgeka harĩa ndĩrenda mũgeka, nĩgetha mone, at least to have a clue, nĩgetha mone. Twarĩkia ũhoro ũcio rĩ, niĩ ndikamũthĩnia na mũtikaigua ngĩũka kuga ng'uru kana ng'iri kana ciri kana cere kana siriri. Kana wewe siriri nĩ thiomi. Rĩu rĩ, mũgeka ũrenda ngiri magana gypsum ĩrenda 300,000, mũgeka nĩ 150,000. Please, angĩkorwo wĩ mũrathime, ona ũngĩndĩra kũrĩa kwa kuu kwa kwendagio mĩgeka ngira, no njokie ngatho wa 10,000. I need your support. I really, really, really need your support. Ũrĩa mũrani support nĩ kũgũra itĩ, please mũni support ngũre mũgeka ũcio, njĩkĩre gypsum, njĩkĩre ceiling, na nĩ ngũtuĩka wa gũkena. Namba yakwa nĩyo ĩ hau kĩanda, 0723 661 745. Twĩna kanitha kũrĩa gwĩtagwo Mother Church Naikuru. Hau ũkĩingĩra Game Park, kanitha wĩ hau ũguo wĩtagwo Christ Impact. Waingĩra nĩ ũgũkora tũtungataga mũthenya wa Tuesday, naguo mũthenya wa Thursday tũtungataga kũrĩa Sorai, o hau damu ya Patel yahũkĩire. Gũkũ Mother Church ikoragwo na Pastor Anna, Pastor Jehia nĩo matungataga kũu, no nĩ thiaga kũma back ũguo nĩ ũgatue raini kuonja raini mũthenya wa Tuesday, wa Tuesday, mũthenya wa mũthenya si mũthenya wa mũthenya wa Wednesday, mũthenya wa Thursday ndungataga kũrĩa gwĩtagwo Sorai, hau damu ya Patel yahũkĩire. Hena Pastor Kiama na Pastor Jane nĩo makoragwo kũu, na tũtungataga mũthenya wa Thursday. Mũthenya wa Friday tũtungataga kũrĩa gwĩtagwo Wanyororo B, hau ngari igarũrũkagĩra Wanyororo ũgĩthiĩ Bahati, hau ngari igarũrũkagĩra nĩho tũtungataga mũthenya wa Friday, kuma mathaa ma huduma nĩ kuma thaa 3 nginya thaa 9. Gũkũ tũrĩ Rũirũ, tondũ twĩ Rũirũ thaa ici, ndungataga mũthenya wa Jumaine, nĩguo Tuesday, kuma thaa 3 nginya thaa 9. Woka nĩ ũgũtungatwo, nĩ ũkwĩrwo raini maũndũ marĩa tũhoere, deliverance, wĩna mapepo, mũndũ muohe, mũndũ ũguo, matungata macio mothe. Ngai nĩ ahete kĩheo kĩu gĩa kũruta wĩra ũcio. Gũkũ Sunday, most Sundays ngoragwo gũkũ, tũkorwo na ibada igĩrĩ. Ibada ya mbere yambagia thaa 3, yambagia thaa 3 ĩkarĩka thaa 4 na nuthu, thaa 4:30 nginya thaa 9. Tũkorwo na service igĩrĩ. Woka nĩ gũtuĩkaga kũrathimwo. Nĩ tũgocaga mũno, tũhũraga ndarama, tũkahũra keyboard, tũkagoca Ngai akonekana. Nĩ ndakũnyita ũgeni, ũngĩkorwo wĩ just within Nairobi, no ũke kuma Ruiru, woya tũkari twa gũthiĩ Prisons, ũgacukĩra stage ĩtagwo Majiko, ũkauga ũingĩre Majiko kana Shell, ũkaingĩra on your left side. Waingĩra kanitha wa mbere nĩ ũkuona kanitha mũnene ũretwo Christ Impact. Ngai wa muoyo akũrathime ũkĩni support. Ndahoya mũni support. Support yanyu ndĩũragĩra thĩ, nĩyo ĩtũmĩte Prophet Peter arũgame na ĩgatũma ministry ĩrũgame na ĩgatũma maũndũ marĩa marekwo nĩ ahunjia ndikameke. Ũguo Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you so much. Tũrekererie kĩrathimo, tũrekererie kĩrathimo. Amen. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtũka mbere yaku Mwathani. Ndagũcokeria ngatho ũndũ wa ibada ĩyo Mwathani, kana ũguo igongona rĩu twarĩkia kũruta, mũthamaki mwega, nĩ tondũ wa kwarĩria andũ na kũmatara. Ndarathima mwĩrorei wothe wa twĩrorera, mũthamaki mwega, ũmwĩke maũndũ mega. Arĩa me Kenya ũmarathime, arĩa matarĩ mawĩra ũtuĩke wa kũmahe mawĩra, arĩa arwaru wĩtĩkĩre kũmahonia. Ndakũhoya nĩ tondũ wa arĩa me mabũrũri ma nanja, bũrũri ma kũraihu, arĩa me mabũrũri macio ma kũraihu, marathime, ũmagitĩre matikone ũru, ũkorwo wĩ Ngai wao. Nĩ matigĩte ciana gũkũ Kenya, ũmagitĩre Mwathani matikanone ũru. Gitĩra mĩciĩ yao na bamĩrĩ ciao na ihiko ciao, arĩa matigĩte ihiko, Ngai witũ, marathime na ũmeke maũndũ mega. Ndarathima page ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja, ĩkorwo nĩ TV ya kĩrathimo. Andũ manoka mena maithori makahona, angĩ manakorwo matarĩ mĩciĩ makagĩa mĩciĩ. Rathima Karanja, ũmwĩke maũndũ mega, ũmũhe andũ supporters a kũrũgama nake, Ngai, millionaires, o ta ũrĩa maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45 atĩ nĩ ũgategetũra njohero cia thamaki nĩgetha ũrathime andũ aku. Mwathani, mũtũmĩre andũ a kũrũgama na page ĩno. Mũthamaki, mwĩke maũndũ mega, Jehova Ngai, tondũ we nĩwe ũrathimanaga. Mũthamaki mwega, ũrathime Kahari, onake ũmwĩke maũndũ mega, ũrathime mũtũrĩre wake Ngai, na ihinda rĩake rĩakinya rĩa kũhikania ũkamũhe mũtumia wa kĩrathimo. Ndarathima the entire TV, ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega. Ngai Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, nĩ tũrabatara ngari. Karanja nĩ arabatara ngari. Mwathani, mũhe ngari, ũmũtũmanĩre. Mwathani, tondũ aratũmanĩire Elija kũrĩa Sidoni, ũtũmanĩre ndungata yaku. Mwathani, ũreke agĩe ngari, gũtigathiĩ matukũ matigathiĩ athiĩ mũno, Mwathani, ũtamũhete mũndũ ũkũrũgama nake amũgũrĩre ngari. Baba, ona nĩ ndĩrabatara ngari ya ministry. Ũtũgitĩre Ngai, nĩ ndagũthaitha ũtũtũmanĩre na no tũkarikana gũkwĩra nĩ wega. Ndahoya ũtũgitĩre na ũtũmenyerere twĩ Janori, mũthamaki mwega Jehova Ngai. Kũrĩ me kĩrĩma-inĩ, Mwathani, marahoya, Baba, ũmarathime, ũmahe grace ya mahoya. Kũrĩ mehingĩte thikũ 3, kũrĩ mehingĩte thikũ 7, kũrĩ mehingĩte 21, kũrĩ mehingĩte thikũ 40, ndametĩria grace ya mahoya, ndametĩria hinya wa mahoya, hinya wa Roho Mũtheru. Kĩu marahoera, Ngai, gĩtuĩke gĩa kũhinga. Gĩkorwo nĩ wĩra arahoera, Ngai, ũtuĩke wa kuonekana. Gĩkorwo nĩ kĩhiko arahoera, kĩrũgame, Ngai Ithe witũ. Gĩkorwo nĩ mĩrimũ, Ngai, matuĩke a kũhona. Ndahoya magĩe na kĩrathimo. Mũndũ wothe watwĩrorera, mũrathime, ona ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera, mũrathime. Othe maiganwo nĩ wega waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho, kona gũcokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much, asante sana, tukagucokeria ngatho cia mwanya muno. Reke tũgane na customers a Promito makwĩre maũndũ marĩa makoretwo makĩona. Tũkoretwo tũgĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Promito Sacco na tũkona ti wega gũikara tũgĩkwĩraga o gũkwĩraĩra o gũkwĩrĩra. Na tũgana na customer wa Promito nĩgetha tũmenye athire gwa Promito eka atĩa, amonire atĩa na hihi amamenye na njĩra ĩhana atĩa. Hihi ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Margaret Wangari Kariũki. Ĩĩ. Nyina wa Maureen. Nyina wa Maureen. Hihi wamenyire Promito atĩa? Ndamenyire Promito na kũmona TV-inĩ na ngĩona wĩra wao nĩ mwega nĩ tondũ nĩ ngoretwo na ciea ihinda iraihu na ngonaga ta kwambĩrĩria nyũmba arĩ ũndũ mũnene mũno ona tondũ ndanaka ngona ũrĩa ngiĩtwo nĩ mabundi na ndacũthĩrĩria ndamũcũthĩrĩria thĩinĩ wa TV explaining show cianyu nĩcio irangenirie mũno na ndĩrona inyuĩ ingĩmũhe wĩra nĩ mũkũndutĩra wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire itarĩ na stress na ngĩmenyaga wĩra wakwa no ũrathiĩ na mbere. Hihi ũrenda Promito magwakĩre nyũmba ĩhana atĩa? Niĩ ndĩrenda mũnjakĩre nyũmba ya commercial, nyũmba ya renting, nĩgetha ngakĩonaga tũbeca mũico wa mweri. Tuĩke sonko. Yes, I'll be very happy. Yes, rĩu kĩrĩa kĩu kĩngĩ ngũkũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno tũkoragwo tũkĩmera ũhoro wĩgiĩ Promito na matirĩ macera Promito. Hihi woka andũ a Promito marakuoire na njĩra ĩhana atĩa? Maranjoire na gĩkeno kĩnene mũno tondũ nĩ thimũ ndĩramahũrĩire hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire namba ciao thĩinĩ wa screen-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩramahũrĩire thimũ nĩ marangeneire mũno na rĩu twĩ haha mũgũnda-inĩ ngĩenda macaci mũgũnda wakwa nĩgetha mathiĩ na mbere na wĩra, yeah. Okay, rĩu hihi o toguo waiga nĩwona Promito nĩ moka gũkũ, nĩ moka na ma engineers mao, maragwakĩra nyũmba ĩhana atĩa? Nĩ one bedroom, two bedroom, three bedroom kana ihana atĩa? Ndĩrenda manjakĩre floor 4, ya thĩ ĩkorwo ĩ wa bed sitter, ya kerĩ ĩkorwo ĩ one bedroom na icio ingĩ mixed, two bedroom na one bedroom igũrũ, yeah. Thank you nĩ tondũ wa gũka gwa Promito. Ũngĩra mũndũ atĩa rĩngĩ andautaga akaiga ĩhĩ andũ acio no ende gũtũngana nao, rĩngĩ angĩ makaiga ti, ũngĩmera atĩa? Nĩ ingĩmera magerie Promito na mahũre thimũ na menda kũmatwara site mahũre thimũ nĩgetha mathiĩ monanie cia ciao harĩa irĩ nĩgetha makĩrwo na o gũkũ mũrĩ ona aingĩ mwakĩte nĩ ndĩraciona thaka mũno, koguo moke meyonere nĩgetha mahakikice. Thank you. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũtwanĩte hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩ subscribe, thiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩ like, thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩ share. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Keep supporting this work nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbara ya marigũ. See you next time. God bless you.